Tũragũcokeria ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, mũthenya ũrĩa tũmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ biacara. Na ũmũthĩ tũrarongoreria kana gũthũrima ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere. Mũcere nĩcio irio nyũmũ cia gatatũ iria irĩagwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa mbembe na nginya ngano. No nĩ gũkoretwo na moritũ harĩ ũrĩmi ũyũ wa mũcere, na gũtuĩka mũcere ũrathiĩ na mbere na kũrĩo, na ũrĩi wa mũcere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 10% o mwaka. No nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ harĩ ũrĩmi ũyũ wa mũcere? Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora na arĩmi a mũcere, endia a mũcere, oro ũndũ ũmwe na ataramu, makĩria mũno ũtonga wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na irio. Na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩmenya atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na makaya ma arĩmi makĩnegena atĩ marĩ na tani nyingĩ cia mũcere thito, no ĩndĩ thirikari nĩyoete makinya ma kuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrehe mũcere kuma mabũrũri-inĩ ma na nja arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũimbaimbia kĩondo kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Na ciũria nyingĩ igakorwo ikĩyumĩria cia kana hihi mũrĩmi wa mũcere nĩ akoretwo akĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtenderia mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya hihi mathĩna marĩa arĩmi a mũcere makoretwo makĩgerera oro ũndũ ũmwe na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na kana hihi kũrĩ na mawega magĩtigarĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa mũcere. No twĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa YouTube, tũrĩ kuo rĩu na njĩra ya mathaa 24 harĩ o mũthenya, koguo no ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ndereti ĩno. No gũkũririkania andĩki aitũ a mohoro nao marĩ matũra-inĩ nĩ tũgũkorwo makĩhungura mĩena ĩtiganĩte na nĩgetha makorwo magĩtũhe uge waku. Na ririkana nawe no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 22488 na nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya ũrĩmi wa mũcere. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Mũcoki ambe atũhe mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ. Na nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Na njĩra nguhĩ twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũkanjĩrĩ na riboti kuma kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa iregi kũrĩa President William Ruto arĩ na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria makinya marĩa thirikari yake ĩgũkinyũkia na ĩrathiĩ na mbere na gũkinyũkia ĩ ta njĩra ya gũtwara bũrũri itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, arĩ hamwe na ũmwe wa mabũrũri marĩa akoretwo akĩgweta kwa ihinda iraya, bũrũri wa Singapore. Tũgũtware kũu tũthikĩrĩrie marĩa aratarĩria igũrũ rĩa mũbango ũcio. You know what that means. Have sparked a localized shift towards equities, pushing the Nairobi Securities Exchange market capitalization to historic high of over 3.8 trillion. That is Kenya. So if any one of you had any doubt in the possibilities that this country can make, please start believing in your country. Start believing in your country. And as we engage in this process, because it's going to be a robust process, it's not going to end in weeks or months, maybe it'll take us a year or so. We must have a robust conversation as a country on what the future of Kenya is. This is not about the next election. This is about the future of Kenya. Yeah, the future of Kenya. The next election will come and go. But we must focus, because whoever wins or loses the next election will be here. Nobody's going to leave the country. So we are going to be here, and the future of Kenya will matter to everybody, those who win and those who lose. Yeah? And so it is very important that we think about the future of our country. And finally, as we focus about that future, I have said we must believe in ourselves, we must believe in our country, and we must be patriotic. And as been said here, integrity must be the benchmark of our engagements. We must be honest, brutally honest with ourselves. I will give you an example. We are a country that believes we are a robustly democratic country. When I went to the G7, among the issues that was in conversation was artificial intelligence and how it's going to power the future and how social media is going to, it continues to affect society positively and negatively. And Kenya, for your information, is #1 in the whole world in the use of social media. Number? It is said that every Kenyan, or on average, Kenyans spend 4 hours and a few minutes every day. You know? And all the stuff in there, you know what is in that social media story. You know? But even with all that, we are still surging forward. We're still moving forward. And it is very important, therefore, for us to think about, I have said, the education of our country, the security of our country. It is very important. You've had reflections by some people here who have told us about Khartoum. Khartoum was a beautiful city 3 years ago. Today it is rubble. And the world is moving on. The rest of the world is moving on. They have destroyed their country, but the rest of the world is moving on. People are trying to help. We're trying to do whatever we can do. But, so, we must secure our country. I have been following the debate, you know. We had the demonstrations, democratic, constitutional, legal. But we also have criminals and thugs and characters who destroy people's property, steal from people, burn down buildings. And you know, we are unable to make a decision. You know, you find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And, you know, the conversation is, please, you know, these are our children. You know, these are our children, so we must listen to them, which is okay. You know, yes, must listen to them. Nĩtũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Saboti gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Trans Nzoia Caleb Amisi nĩ ateanĩirie mĩario ya atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ magatigĩrĩra President William Ruto nĩ akorwo akĩhotana gĩthurano kĩnene twerekeire. Athiĩte na mbere na kuga atĩ marĩ ta atongoria a mũng'ethanĩro magatigĩrĩra kura ciothe nĩ ciagitĩrwo na gutigirira githurano nĩ gĩgakorwo kĩrĩa kĩa ũma na ũtheri. Sasa kuna watu walikuwa wametutisha sisi, wanasema ati Caleb, wewe sasa unaona unapinga Ruto na ataiba kura. Kule Olkalou ameiba kura ya nani? Ameiba kura ya nani? Ni uongo si uongo? Kuna mawaziri walikuwa wakati wa Moi walikuwa wanaambia watu ati hauwezi toa Moi, hakuna wakati Moi ameshindwa kura. Wakati Moi alipeana bendera pale Kasarani, wakiona walilia machozi. Tunataka tuambie Murkomen, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, wakati Ruto atapeana kijiti Kasarani pale Raila Odinga Stadium, hamutaamini macho yenyu. Kũngĩ nakuo, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari cia kaunti kũiga keheri kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe, nĩguo nao makahota gũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩtiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, na oho gũkindĩra ihoto ciao na mawatho mataramathutũkania. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi a rũhonge rwa Action Foundation marĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, kũrĩa maugĩte mwena wa Magarini kwĩna namba nene ya ciana iria ciĩna mawathe, kũrĩa aingĩ marahithĩrĩrwo nĩ aciari kana arĩa makoragwo makĩmarera, makiuga kaingĩ nĩ rĩrĩa mathutũkanagio hakinya na kwamũkĩra motungata matiganĩte kuma kũrĩ thirikari. Rĩu atongoria nĩ matigĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra andũ arĩa mena mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathomithio bata wa kũrũmbũyania na andũ acio. The door to door assessment, na wakati tulikuwa tuna collect data ama tulikuwa tuna identify watoto ambao wako na ulemavu, tumerealize ya kwamba kuna maeneo hapa Kilifi ambayo yameathirika kuliko mengine, na mojawapo ya hayo maeneo ni Magarini sub county, ambapo tushaweza kuidentify in one week 800, watoto 800 ambao wako na ulemavu. Lakini shida kuu ni ya kwamba majority ya our facilities in Kilifi County, ambao hayo ndio yalikuwa lengo letu ya siku ya leo, ni kuangalia vile tunaweza saidia ama tufanye kazi pamoja na county kuhakikisha ya kwamba mtoto yeyote ambaye ako na ulemavu atapata ule usaidizi. Tutajaribu kuangalia hata kama ni kuwapangia kitu special wale watoto ambao ni walemavu, hata ile rasilimali kidogo ambayo tunapata kama ward tukaweze kuhakikisha kwamba tunaweka kipaumbele. Vile vile katika bajeti yetu ya county pia tutajaribu kuongea hata na departments zote, ili kwamba wakati kama tunapanga budget kuwe na budget maalum ambayo inatengewa wale watoto ambao ni walemavu. Tamaduni zetu nyingi zinatenga, unakuta kwamba watu waliotengwa hawezi kutolewa kwa jamii, wanaweza kufichwa kule ndani wasiweze kutambulika kwa jamii. Na hii Action Foundation imepartner na Kilifi County kuona kwamba jinsi gani tunaweza kufanya advocacy kwa watu wetu ili waweze tambua umuhimu wa kwamba wale jamii waliofichwa pale ndani ama wale ndugu zetu, watoto wetu, jamii yetu ambayo ina ulemavu imeweza kuletwa katika meza moja na jamii. Hata yule mtu ambaye ana changamoto yoyote ile ya ulemavu anaweza kufanya kazi, bora apate zile hatua za kumsaidia ili akaweze kujimudu. Hau nĩho tũkwamba tũkinyie mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, nĩgetha Wambui akorwo agĩtũkũrithia thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngũgũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa Wambui ethagathagĩte na ageni ake, nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho muno, Mucoki. Na no kuririkania mwiroreri wa Inoro TV ati no ukorwo ugitwirorera kana ukirorera ndereti ino thiini wa YouTube. No gukuririkania ona andĩkĩtwo a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte na nĩ megũkorwo magĩtũhe uge wa aikari igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ona thũgũrĩ ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, ndenda tũingĩre ndereti-inĩ ũrĩmi wa mũcere ĩmwe kwa ĩmwe, na ndikũmĩtwarithia ndĩ woika, nĩ tondũ ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, na ũrĩa ũndaihĩrĩirie mũno nĩ Kĩnyua wa Rũĩ, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mũcere. Noho no tũrĩ na John Munene, ũrĩa nake nĩ mũrĩmi na no mwendia wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩo tũgũgĩkorwo tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Karibuni sana thĩinĩ wa Inoro TV. Na ngwambĩrĩria nawe, bwana wa Rũĩ, ũkĩrĩgeithie mwĩroreri na hihi ũgĩtũtarĩrie ũrĩmi ũgĩkoretwo ũhana atĩa wa mũcere. Mũrĩega eroreri ma Inoro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩnyua wa Rũĩ, mũrĩmi namba 2584C, unit ya H5 Thiba. Ũrĩmi wa mũcere Wambui ũna thĩna, tondũ kĩrĩa mũrĩmi aruta Athiĩ kwendia tikĩo kĩroneka tondũ nĩ kũrokire mũcere kuma na nja. Na ta rĩu tũrendagia mũcere kĩndũ last year, mũcere ũrauma kiro ĩmwe ciringi 85. Thirikari yahota kũgũra na 85, karĩa mũrĩmi etigagĩria namo atumia arĩa mathĩaga na ithĩi-inĩ nĩ marakinyagia nginyagia 100 kũgũra, tondũ kwĩna ũnini wa ndũ wa mũcere. No ũmũthĩ ũrĩ mũcere mũrĩmi arendia kiro na 60, tondũ ona atumia arĩa marathĩa nĩ marakaya mena white rice nyingĩ mũno thĩinĩ wa ithĩi-inĩ na matirona andũ makwenderia, tondũ kwĩna mũcere ũngĩ ũkĩte ũna raithi gũkĩra ũrĩkũ, gũkĩra ũyũ marendia. Na kĩndũ kĩngĩ, andũ aya nomo marĩhaga igoti, no matirarora mwena ũrĩa mekũrĩhĩra igoti mo nĩ mahinyĩrĩrĩke. Ta rĩu ĩka ĩmwe ya mũcere gũkũria nginya mũthenya wa mũico gũtema, ũmĩtarĩire mbia rĩu na thogora ũrĩa ũkuo indo nĩ ĩrarĩa 90,000. Ũngĩcoka na rĩu maĩ rĩmwe nĩ maranyiha. Ta rĩu nĩwona gũtirĩ na gathano. Gathano nĩko gatũteithagia Mwea, nĩ ũndũ mĩena ĩrĩa ya Gĩcũgũ na Kĩrũgũya na kũu ũrĩa kwĩna gathano kaingĩ gaikũrũkaga gagoka rĩu na njũĩ, tũgakorwo tũkĩrĩma. Ta rĩu tũmambĩrĩrio Mwea currently kwĩna water rationing program, ũgakoraga for 10 days mũtaro ũyũ ũtĩ na maĩ, koguo maĩ magĩũka marakora na mũtimahandwe mũtaro ũcio nĩ ta mwatũku. Ũngĩka 90,000 na thogora ũrĩa ũkuo wa mũcere, ũrona ĩka ĩ yothe rĩu ũngĩtua kiro na 60 kume kiro 20, yume ũrute ngonia 20. Let's give one bag, tũmĩhe 100 kilo, icio nĩ kiro 2,000 times 60 nĩ 120,000, na ũrutĩte 90 for whole year, just 30,000. Ona ndũthomithia ciana, ona ndũgwĩka maũndũ. Ĩĩ. Aha, nĩ ngatho mũno. Mũndũ gwĩtwo Mũnene, karibu sana. No nawe hihi no nyende ũgĩtũtarĩrie, ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩmi wa mũcere harĩ we ũrakĩona ũhana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũnene na ndageithia mwĩroreri wa Inooro and especially arĩmi othe a Mwea arĩa matwĩroreire, ndĩmere maikare TV-inĩ nĩgetha maigue tũgĩcira cia mũcere. Niĩ no njugire ũrĩmi wa mũcere wĩna goro mũno, cost of production ĩna goro. Ta rĩu ũngĩrora mbegũ ĩ iki tũragũrire, a kilo is 150 to 160. Wathi kwa Sirius marendia 150, wathi kwa MRGM marendia 160. Koguo ũngĩrora ũrĩmi wa mũcere kuma o kũrĩa natharĩ ũrĩ na goro mũno. Nĩ gwacokire gũgĩũka irumbwa iria ithumbũraga mũrĩmi thĩinĩ wa nursery. Nĩ gwacokire gũgĩũka menace ya mbĩa. So ũngĩrora cost of production ya mũcere thĩinĩ wa scheme ĩna goro mũno. Na kumĩria mũcere, warĩkia kũrĩma mũcere ũcio on farm roads thirikari ndĩthondekaga, koguo ũkona kumĩria ngonia ĩmwe ona ũgĩtema nĩ kuma ciringi 500 nginya 700. Koguo ĩgakorwo ũrĩmi wa mũcere wĩna goro mũno. Na ningĩ tũgĩũka kũgũrĩrwo, ta rĩu hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ atigĩte kũrĩa kwa KNTC, nĩ atigĩte uga mũcere tũgũragĩrwo na ciringi 85 per kilo, no thirikari ĩrĩa twathurire ĩno Ũcio ya mũcere ũrĩa bottom up mũthĩe. Aca, pande nĩ atigĩte uga tũgũragĩrwo ciringi 85 shillings per kilo, na hĩndĩ ona cost of production yakĩrĩ o thĩ. Na thirikari ĩrĩa yokire ya bottom up ndĩarĩkirie kũhingia ũhoro ũcio, nĩ yatinirie gũka gũtũgĩrĩra mũcere. Koguo ũkona mũcere ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwea mathito nĩ mũcere mũingĩ mũno. Okay, ta rĩu thirikari nĩ ĩrageria mũcere gũkũ kwa MRGM, Mwea Rice Growers Millers, nĩ ta rĩu ĩgĩrĩte kiro mirioni kĩndũ 3 ũguo, nona yarĩkia kũgĩra ndĩrĩ ĩrarĩba mũrĩmi. Koguo ũkona mũcere ũrĩa watwarirwo mweri wa 11 ndũrĩ ũrarĩbwo na nĩ hĩndĩ tũrabanda. Koguo ũgakĩona mũrĩmi wa mũcere na thĩna, nĩ abinyĩrĩirio mũno. Bataraica ĩtĩroneka. Ta rĩu ũngĩrora bataraica ĩrĩa maretete ti ĩrĩa ya kũbanda. Nĩ maratwĩra, nĩ maratwandĩkĩra message tũgĩre bataraica, no wathiĩ thĩinĩ wa stores gũtirĩ. Thaa ici nĩkĩ kĩrekwo mĩgũnda ya mũcere? Hĩndĩ ĩno nĩ kũbanda tũrabanda. Tũrambĩrĩirie mweri 20, nĩrĩo ngurubu ya mbere ĩrambĩrĩirie kũbanda. Tũbande nginya mweri wa kanana, wa kenda, na ona gũkĩkoragwo na thĩna wa maĩ, still ũgakĩona gũkĩrĩ na thĩna, tondũ ona bataraica ũrĩa twagĩrĩirwo kũbanda naguo gũtirĩ wa kũbanda wa thumu. Koguo ũgakĩona mũrĩmi wa mũcere akoragwo e mũbinyĩrĩri. Na wathiĩ thĩinĩ wa market kana stores private, ngonia ya fertilizer ĩrauma kuma 5,000, 7,000, 6,000. Koguo ũgakĩona cost of production ya mũcere, mũrĩmi wa Mwea ena thĩna. Ũgakora at the end of the day mũrĩmi nĩ araremwo nĩ kũrĩma mũcere. No nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria, nĩ wakorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa fertilizer, na hĩndĩ ĩrĩa gũngĩkinya atĩ nĩ kũhanda mũrahanda, nĩ mũrabatara fertilizer ĩyo ya kũhanda no gũtirĩ, mũrĩ ta arĩmi rĩ, nĩ njĩra irĩkũ ingĩ mwĩ nacio cia kuona fertilizer rĩu tiga ĩno ya thirikari? Njĩra iria tũkoretwo nacio nĩ icio cia kũgũra thĩinĩ wa stores cia private, kĩrĩa arĩa makoragwo makĩendia thĩinĩ wa stores cia fertilizer, na nĩyo ĩna goro mũno tondũ ĩrũma kuma 6,000, akorwo nĩ ta DAP ũrona ĩrũma ciringi 6,000 na nĩyo ya thumu. Rĩu ũgakĩona mũrĩmi akĩrĩ na thĩna tondũ nyonaga ithuĩ Mwea ta twatiganĩirio nĩ thirikari, ta mariganĩirwo atĩ kũrĩ mũndũ, matigari arĩa marĩ ma Mau Mau marĩa meikirio na kũu, ta matiganĩirio makĩriganĩra, tondũ ũngĩkĩrora thirikari ndĩtũroraga. Nĩ tũiguaga nĩ mekĩraga budget cia kũthondeka mabarabara. Ũngĩthiĩ barabara cia on farm roads cikarĩte mĩaka, ngwĩciria kuma kwabeanwo wĩyathi itirĩ ciathondekwo, no nĩ tũiguaga thirikari nĩ ĩrutaga mbeca cia gũthondeka. Ta rĩu nĩ tũraigua budget ĩno ĩkuo, na no tũrakĩra ma arĩa tũthurĩte marũmĩrĩre. Nĩ kũrekĩrirwo 137 million cia gũthondeka on farm roads, na kũrekĩrwo 400 million cia gũthondeka, tondũ ndemu ĩrĩa twathondekeirwo ndĩrĩ yathira biũ, tondũ mĩtaro ndĩrĩ yathira. Kũratuĩka nĩ irekĩrirwo, no ithuĩ tuonaga mbeca ciĩkĩragwo no itikinyaga ground, na koguo no tũrio na arĩa tũthurĩte magerie gũkĩrũmĩrĩra tũkĩone, although thirikari ĩno tũkĩrĩ nayo no mabeni ĩgĩkoragwo namo, tũkĩone kana rĩu gũkĩrĩ ũndũ ũgũkĩoneka, tondũ nĩ ndirikanaga ta bĩndĩ senator akĩrombete for 100 million cia mabarabara mau ma on farm roads, no akwĩre ũhoro wa ma itiakinyire ground. Koguo nĩ ici 137 tũtirĩ na ũma kana nĩ igũkinya, yes. Aha. Bwana Warũĩ, no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nũ ũtuaga thogora ũrĩa mũkũgũrĩrwo naguo mũcere? Mũndũ ũrĩa atuaga thogora ũrĩa mũndũ mũrĩmi ekũgũrĩrwo mũcere nĩ mũgũri, tondũ gũtina mũtaratara wa thogora kana handũ haikaragwo thĩ gũkoneka mũrĩmi athũmĩrĩte mbia ici. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo my friend auga ũhoro wa 85 hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, kwarĩ, ndirikanaga kwarĩ mweri 20 mweri wa kerĩ 2020 nĩrĩo okĩte Mwea na akiuga mũcere ũrĩgũragwo na ciringi 85, no augire nĩ 85 nĩ ũndũ wa ndũĩ MP ũrĩa arĩ kuo Kabinga wa Thayũ nĩ athire thĩinĩ wa parliament agetha price wa thogora wa mũcere. Athiĩ kamĩtĩ-inĩ ciothe akĩona gũtirĩ handũ mũcere wapia, no kuna gazeti notice ya Strategic Food Reserve ya 2015, Kenya Gazette 5 2015, itengaga 2 billion cia kũgũra irio, no thĩinĩ wa irio icio gũtirĩ mũcere ti arĩ mwĩkĩre handũ harĩkũ. Nĩ athire akĩaria na andũ ma thirikari, gũgĩtuĩka Mwea gwĩkĩragwo scheme ciothe thĩinĩ wa kĩrĩa wa Kenya ciĩkĩragwo ndũĩ ciĩkĩragwo mbia 600 million na ikoragwo i revolving fund. Every year thirikari nĩ ĩrutaga milioni magana maigana matandatũ. By that time niĩ ndĩrarikana kĩndũ 2017 mũcere niĩ ndendagia na ciringi 30 to 40, tondũ mũndũ ũrĩa aroka gũkũgũrĩra aroka gũkũgũrĩra ũrĩa arenda. Gũtirĩ na handũ thirikari ekaga atĩa yagũraga mũcere, koguo mũgũri ũrĩa nĩ wandeterminaga. No kahe kaũndũ kamwe gakoragwo very important while rĩrĩa tũragetha, National Cereals and Produce Board, tondũ ĩna thitoo Mwea, yuge ĩragũra na 85, KMTC nayo ĩgũka ĩgũre Mwea Rice Growers Multipurpose na 85. Koguo karĩa kanini ndĩngĩkorwo ndĩtigĩirie ga kũgũra ta thabuni mũciĩ kana ga kũgũra thabuni ga kũgũra tũmaũndũ tũtũ tũnini, ngũka ngũrĩra goro gũkĩra ciringi 85. Gũtirĩ mũndũ araikara ageciria ũhoro wa mũrĩmi wa mũcere, no tandes tũkorwo 2020 2027 nĩ tũgũthura mũndũ areciria ũhoro wa ndũĩ mũndũ wa mũcere, tondũ ũngĩkora for 5 years andũ matirĩ mararũngama kwarĩria mũndũ mũrĩmi wa mũcere. Na Wambui, ngirigaca nĩ devolved. Ona ũngĩigua mũndũ e national government akĩnegena, anegenaga tondũ e kĩwango kĩu kĩa national, no tondũ ngirigaca nĩ involved, ngavana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩra nginya thogora ũcio wa mũcere. Wa mũcere. Nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩkabũ gĩakwa ĩ ndĩna metric tons igana ũna cia mũcere, so ũgĩconsider kũ import mũcere ũngĩ, ndwambe ũngũrĩre ũyũ. Hau niho tũrendeka rĩrĩ tũkorwo tuthure mũndũ ũratwĩciria ta arĩmi. Ta rĩu my friend nĩ auga ũhoro wa barabara cia maĩka. Honorable Kabinga rä arä obici agetha gũke kuma 2022 na marũa macio mandĩkirwo 2021. Nĩ ikarĩte na National Youth Service na National Youth Service ĩteithie na machinery na ma expert ma gũthondeka barabara. National Irrigation Board na county mekĩre ngari icio maguta. Mekĩra maguta ĩ, National Youth Service maikare Mwea mwaka mũgi Mũgima. Thĩna ũcio ũthire. No rĩu ĩ, nĩ yanga rwatua kũmbũka rũmbũkaga na indo ciothe. Iria ikũmbũka kau nĩ kaũndũ korĩire. Nĩ gũtenge mirioni 100 rĩa gũthondeka on farm loans. Mbia icio nĩ nini mũno tondũ kũrĩa tũrĩmaga mũcere tũtirimaga kũndũ kwĩna tĩri mũtune, nĩ ndoro-inĩ, koguo maĩ macio mangĩkorwo matiraikũrũka ĩyo no ũkorwo igũkorwo kilomita kĩndũ 30, na kilomita 30 nĩ nini mũno thĩinĩ wa scheme yothe ya Mwea, nĩ mbia nini mũno. So wega nĩ atĩa? Wega nĩ rĩrĩ, nĩ tũthure mũndũ ũreciria kana ndingiuga ũguo, tondũ ndingiuga ũguo no ngorwo ngĩhĩtia, tondũ korwo bũrũri-inĩ kuo ũngĩnyitwo nĩ ng'aragu nginya kũrĩa maimportaga mũcere gũkorwo na kũna nduroti gũtĩ maĩ marakũria mũcere ĩ, nĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhota gũcokia scheme ĩno ya Mwea na iria ingĩ i Kenya ng'ima ciongo getha mone rĩrĩ tũgũciarithia atĩa. No he thĩna mũru mũno na nĩ twahĩtirie nĩ gũthurana, tondũ twathuria ahũri ma biathara, tũtianathura andũ ma kũrora arĩmi, tondũ korwo twathuria andũ ma kũrora arĩmi nĩ ũngĩracũthia atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wa mũrĩmi ũyũ ndekĩratũ, ngĩkĩra kĩratũ ũrĩa ĩ ndĩngĩmwĩka atĩa getha ekĩre kĩratũ. Kwoguo no tũgĩe na andũ maratwĩciria as the scheme. Today, Wambui, National Irrigation Authority nĩ ĩranaga ũrĩmi wa Mwea ĩtĩricivĩte kuma 2022 even a 1 cent kuma national government. Thĩna wa Mwea ũrĩa ũkoragwo mũnene mũno nĩ desilting ya mĩtaro, tondũ mĩtaro itũ yũka tondũ nĩ man made, no nginya ĩrĩũka ĩgĩe tĩri, na tĩri ũcio nĩ wendaga kũhurio getha maĩ meke atĩa? Maikũrũke. Mahĩtũke. Nĩ ũrakora rĩu National Irrigation Authority ĩna thĩna ũrĩkũ? Ĩna thĩna ũyũ. Ũcio, okay. Mũrĩmi kũmbia arutaga ciĩtagwo O&M, operation and maintenance, arutaga 3,000 mbere ya arĩmĩirwo, mbere ya arĩmĩirwo akaruta 3,000. Koguo nĩ o mwaka rita rĩmwe? Nĩ mwaka rita rĩmwe. Aruta ngiri ici ithatũ ĩ, mbia icio ũngĩthiĩ rĩu scheme gũtirĩ wĩra ũrarutwo, tondũ mbia ici no iciganĩre operation theri kuma maĩ, Wambui, kuma harĩa intake ya Kanaro ĩrĩa yathiĩ Barũĩ gũkinya unit ĩrĩa ĩ mũico Karaba ĩtagwo K7 nĩ 47 kilometers. No na running ya maĩ macio ngĩti nĩ ciambatire, nĩ cikũrũkiro, nĩ irenda mbia. Mbia ici cia mũrĩmi nĩ ciservicaga, tondũ mũrĩmi arũngamagĩrĩra operation nayo thirikari ĩkarũngamĩrĩra ndũĩ maintenance. Maintenance. Ĩtiĩrĩgĩte gwĩka ũguo. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa ũrokĩra kuma kwĩ mũrĩmi. Aha, bwana munene, ndenda twerere kuma hau mundu gwitwo Waru yakorwo akĩrĩkĩrĩria na nĩ ũhoro wa maĩ ta ũrĩa ũkũgwetete kwĩna thĩna wa maĩ, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ tũreciragia thĩna ũyũ wa maĩ nĩ ũgũtiga kũiguĩka Mwea, nĩ tondũ wa waki wa ndemu. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie? Wambui, tũrĩ twĩna thĩna wa maĩ tondũ nĩ ũigua ngĩkwĩra ndemu ĩrĩa ndĩrĩ yathira, tondũ ona yarĩkia gwakwo, nĩ twĩciragia ndemu ĩyo kũrĩ andũ marĩrĩire mbeca. However, ona mĩtaro ndĩrĩ yathira ya gũikũrũkia maĩ Mwea, na nĩyo ũrĩigua gũgĩtuĩka thĩinĩ wa budget nĩ ĩrekĩrirwo 400 million. However, nĩ ngwenda kwĩra my friend aba tũtirĩbaga ciringi 3,000, tũrĩbaga ciringi 5,000, tondũ tũrĩbaga thĩinĩ wa main season tũrĩbaga 3,000, thĩinĩ wa ratuni tũkarĩba 2,000, 2,000, aha. Na thĩinĩ wa off season tarĩu tũkarĩba 2,000. Koguo ciothe tũrĩbaga ciringi 5,000. No twende NIA Nĩ ona ĩkorwo na 5 kana nĩ 7? 5,000, that is 322, that is, yeah, 322, that is around 5,000 shillings per year nĩguo tũrĩbaga. No twende ona NIA ĩkorwo na prudent management, tondũ ona gũgĩtuĩkaga nĩ marakĩaga mbeca rĩ, mũrĩmi wa mũcere nĩ arĩbaga maĩ na kĩrĩa arabatara nĩ services. Koguo kĩu kĩnini kĩronekana onakĩo rĩ, nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩburia mĩtaro ĩrĩkũ? Ĩyo. Mĩtaro ĩyo nĩgetha arĩmi mone maĩ. Wamwe no njoke ngwĩre thĩna ũrĩa ũkuo ona tũkĩagaga mũcere na tũkagetha kamũcere kanini nĩ ũndũ wa maĩ. Mũcere ũrĩa umĩte nja nĩ ũtũbinyĩrĩirie mũno ta andũ a Mwea, na no tũrie andũ ma KEPI onamo meingĩrĩre mere andũ ma thirikari, tondũ mũcere ũcio ũrauma nja ũroka ũgatukanio na mũcere wa Mwea, angĩ makamburandi mũcere ũcio makawĩta wa Mwea. Koguo mũcere wa Mwea uma thito, na nĩkĩo ũigua ndakwĩra MRGM ta rĩu ndirĩ ĩrarĩba mũrĩmi kuma November last year, na still marĩ ona mũcere ũtarĩ mũthee na ũrĩa mathĩĩte makabe thirikari ndĩrĩ ĩrarĩba. Ta rĩu mũcere wa kuma nja ũruma 92 shillings per kilo. 92 shillings. Murimi muthei wa mucere tani mwendia wa mucere tene turendagia 160 170, riu turendia mucere 140 tondu riu mucere uria wa kuma nja ni tubinyiriirie. Ugakiona mundu aringira thiini wa market wathie guthia ukuumirira tondu mundu uria mucere wa kuma nja uruma ciringi 92. Koguo murimi wa mucere ni mubinyiririe, ugakora masto thiini arimi mena mucere thiini wa masto mao. Ta riu no kiiguaga ni turabanda ni turaketha off season, kuri andu maragetha tondu ni twabandire off season. Koguo mucere ucio no urekora mucere ucio woingira market uragurwo ciringi 75 pande as per now na 70. Takinjire murimi na ni wiguo ukirwo cost ya of production ya ekemu ni kindu ciringi 9300. Mundu ucio ekumira naki. Aha. Uguo niguo twakorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi. Ihinda riri ndenda tuthie mwena uria ungi kuri Muchoki na nigetha nake akorwo agitumenyithia ageni ake aria ari nao mwena ucio na makorwo magithii na mbere na ndereti. Thengi muno Mbui, ngatho cio mwanya ni guikia mwerori mukiro ungi wa studio na ithuĩ mwana nĩ twethagathagĩte o wega tukimenye uria urimi uyu wa mucere na nginya urimi uri wothe thiini wa bururi wa Kenya ugukorwo ugiikara. Ageni aria ndĩ nao mukiro uyu wa studio nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri Samuel Wainaina, no twĩ nake mũno arĩ mũtaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri. Karibu sana ST. Asante sana bwana Muchoki. Thengiũ mũno. Na tukĩrĩ na senator wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Mũrango. Bwana senator, karibu sana huko studio thĩinĩ wa Uge. Na mheshimiwa, ngwanjĩrĩrie nawe tondũ ndaigua arĩmi magĩtarĩria mwena ũrĩa ũhoro wĩgiĩ barabara na ũrĩa wagĩrĩirie gũtindĩkĩrĩria ciringi milioni magota milioni 100. Ũrĩ ta senator watindĩkagĩrĩria mũbango ũcio na njĩra ĩtariĩ atĩa na nĩ wakinyanĩrire? Ũndũ wa mbere Muchoki, nyambe ngeithie aikari a Kirinyaga na muno muno aikari a Mwea tondu mo turarĩrĩria ũhoro wa mũcere na nĩmo matũrĩmagĩra mũcere ũrĩa mũingĩ mũno. Ona nĩ ngoragwo na kamũgũnda kũndũ gwĩtagwo Nderwa, koguo rĩngĩ arĩmi makĩaria mararia ũhoro wa mũcere. Ĩĩ, ũrĩmaga mũcere? Niĩ nĩmaga indo ciothe, kĩndũ itarĩmaga no bangi. Ĩĩ, no bangi na nginya makandamia, ciothe nĩnĩmaga nginya mahiũ. Ĩĩ, nĩ ndĩ ng'ombe onakorwo ici gĩkĩrĩ iria nyingĩ. Okay. Muchoki, reke nyambĩrĩrie o barĩa twambĩrĩirie mbere na nyambe njigue no igue ũrĩa arĩmi mauga na niĩ ndĩ abango farm acio nĩ arĩmi na nĩ makoretwo makĩaria mũno, ũigua nĩ maramenya ũrĩa marauga. No nyambe njuge thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo mũnene biũ rĩ nĩ tũkoragwo kuona governance issue. Ũrĩmi nĩ devolved. Na rĩrĩa ta Uhuru wa Kenyatta okire akiuga mũcere ume ciringi 85 nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuona kĩrĩkanĩro kĩandĩkanĩre nĩ county government ya Kirinyaga on behalf ya arĩmi na thirikari nene tondu kĩu nĩkĩo tũngerethia nakĩo igoti-inĩ. Tondu reke ngwĩre Muchoki, akorwo kũ mũndũ ũthĩnĩkĩte na mũcere kwanja kazi notice na rĩu ũguo tũraria ũmũthĩ iyo nĩ mararutĩte ingĩ makĩenda kũreta 49,000 tons of milled rice na tũracoka igoti-inĩ tondu rĩrĩa twabeirwo koti wenda rita rithiru tondu twathiĩte igoti-inĩ na mheshimiwa Mathenge na Njeri nĩ warĩ wakiri witũ nĩ twagĩire kũtonda no magĩforce mũcere ũretwo rĩu marauga mũcere ũyũ ngate notice ĩno 49,000 kilos cia mũcere million kilos rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũka nginya November. Ũguo nĩ kuga kũna onde gwĩkĩrwo November mũndũ arenda kũreta mũcere ĩkorerie mũcere tũkĩgetha o ũguo rĩu arĩmi makiuga makorwo makĩthĩnĩka ĩ nĩ ta kĩnyũrũri tondu Muchoki rĩ mũrĩmi wa Mwea fertilizer ngĩthiĩ ndarona ya subsidy na nĩ magire mati understandaga bandu baruta wĩra na arĩmi na cooperative society cia arĩmi na arĩmi mwenyewe nĩ maregire tondu nĩwaigua ta rĩu nĩ ũndũ waigua nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ rĩ mũcere ũtĩbandagwo rita rĩmwe atĩ ta mbembe mũkarĩmwo na ũkabandwo kũrĩ andũ mekũbanda rĩrĩa mĩcere ĩrabandwo rĩu ĩrenda top dressing ugakoraga atiriri mundu uria urenda planting fertilizer wingu kuroka nio makorwo makireta fertilizer uria makukibandwo aria mariko makinyire kubanda nio marareta fertilizer ya top dressing na mwaya riu marenda fertilizer ya kindu kiria tukubanda ri phosphatic fertilizers gutiri koguo matirumagira nginya schedule. Undu wa keri gutiri rubonge thiini wa bururi wa Kenya rwambaga gugakuria arimi mucere uria matendetie uigana atia mbere ya uretetwo kuma na nja. Thirikari yatuire murimi wa Mwea ni bunda na koguo mucere mume biathara-ini matikorwo magiciria ũhoro wa mũrĩmi. Ndũguo ũguo nĩ ũndũ wa ndũĩ ndingĩgũthomera maũndũ arĩa me aba no ndingĩgũthomera Mũcoki cost ya mũcere kuma mbegũ o mbegũ iria wĩ cia mũcere no ngũrie kana nĩ ũrĩ waigua institution yona ĩmwe Kuma Kenya Seed kana Karuro ĩrĩ yatwara mbegũ cia mũcere cia rĩithi mwena wa Mwea kana kũrĩa magĩraga MRGM mabote kuoya mbegũ icio na rĩithi. Gũtirĩ mũrĩmi wa mũcere nĩ igwa nowe mũrĩmi ũrĩa ũrĩbagio directly mbia nĩketha athondekerwo bara. Acio angĩ mothe mathondekagwo na mbia cia kuma nĩ cia exchequers na mbia icio. Mũrĩmi arutaga mbegũ kũ wa mũcere? Nĩ kũgũra magũraga, tondũ igua mbegũ kiro ĩrũma ciringi 150. Ta rĩu iragũrwo Mwea MRGM is a cooperative society ya arĩmi. Kũu nĩkuo aragũra, nĩcio igua irũma between 160 no igua kanzũra warĩuga no na no kumathiaga gũkoba fertilizer akorwo matirĩ, makathiĩ magakoba indo iria marenda, ndawa, nĩketha magatinio mũcere wendio, mũcere o ũcio wendio o ũrĩa ũtararĩbwo in time makĩigĩrwo mbeca. Ta rĩu ũngĩthiĩ nĩ ũrakora gũkĩbandwo, no mũrĩmi rĩrĩa aga kũrĩbwo mũcere ũrĩa atwarĩte kũthiaga na atĩa na mbere, no acokire gũkoba mbia cia kũbanda igũkorwo na interest rate, so ona mbeca icio ũrĩguo aba aragĩa nini ituĩke nĩ cia kũrĩra mũcoki. Gĩtũmi kĩrĩa kĩrona twacokire kũthiaga magoti-inĩ no kuo mwĩboko witũ rĩ, nĩ twarĩ na ciĩtagwo economic forums mbere ya tũthurĩte thirikari ĩno. Ni mbũraga mĩrango na ngageria kwarĩria na nginya kwaria na nginya minister acio matĩtũigagua. Kĩrĩro kĩrĩa kĩna arĩmi marenda kũraga kĩrĩa hamwe, ũngĩrora research institute ũngĩũria ya mũcere bũrũri ũyũ na warora kĩndũ gĩtagwo subsistence farming, irio thĩinĩ wa county iria ikũragia irio iria irĩagwo mũno thutha wa mbembe nĩ Mwea thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, nĩ njũĩ kwa Hero, kũ Mbunjara, kũ Kunja na gũkano. No ta njĩra atĩrĩrĩ, twakinyire kũ gũgĩkorwo atĩ irio iria tũrakũria thutha wa mbembe gũtirĩ mũndũ ũciĩroraga. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, rĩrĩa mũrĩmi agũrĩrwo mũcere wake ciringi 60 rĩ, nĩ kũragwo ngoro kana rũciũ no agacoka kũrĩma ndaka gũtirĩ bindi angĩbota kũrĩma. Wacoka warora thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, wakorwo kũrĩ thirikari yabingĩire mĩitho arĩmi mũno mũno ma mũcere nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ũrĩa gwĩkagwo, gwatuĩka nĩ gwathondekwo barabara, marori magatwarwo, andũ mageka atĩ gũkuma news iragita igacoka ikumĩra. Na warora ũngĩrora ta rĩu ũngĩrora Mwea ona korwo kwega mũno, tondũ maramu nĩndĩraririkana already ona nĩ yabanagwo for free, ũretwo equipment wenje na ũthondeke barabara, no instead ya gwĩka ũguo ĩthiaga ĩkagwĩkwo siasa. Wakora kũrĩ mĩtaro ĩyo ĩyo ĩtwo gũtũraga na maĩ maingĩ makora na percolation magakorwo matirigana. Dam lining yatũra kuma rĩrĩa kwombirwo njigagua ũhoro wa dam lining ĩtathiraga. Ũthiĩte gũka andũ guokora no mĩtaro yatigirwo ciana citũ ikuagĩre kuo, tũthikagĩre kuo, no no mĩtaro ĩtĩkathira. Warora akorwo nĩ nyoni tũtĩriragĩrwo na nikio kuna mundu anjĩrire, tondu umuthi ngumĩte karira maya niko mai matano mburatha ya mai matha nĩ mũrwaru, ngwĩciria kanzũra nĩ amwe mũnene wa mũgo nĩ egũkomete kũu, nĩ akomete thibitarĩ. Koguo ngĩũka kũ mũndũ ũcemanie nake tondũ nĩ ũhoro wa ndeti ĩno, anjĩra atĩrĩrĩ, we tũngĩgagũcagũra ko tondu ũngĩgoka tũgũcagũre kũrĩ ũndũ tũngĩenda mathĩna no mathire. Ndĩmũcokerie ndamwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu gũtĩ gĩtũmi mũcoki kĩngĩtũma ta rĩu mĩaka ĩthirĩte mĩaka 2 tũthĩriragĩrwo nyoni na tekinoronjĩ nĩ yokire, county government nĩ kũgũra drone. No rĩu mheshimiwa rĩ, we wĩ senator wa kaunti ya Kirinyaga. Ĩni. Senate rĩ, mbunge ya Senate nĩ yagĩrĩire gũthũrima thirikari cia kaunti. Nĩ mũgeretie gũ summon governor wa kaunti ya Kirinyaga mũmũrie ciũria icio kana maũndũ macio ũratarĩria haha? Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na aba nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno, kĩndũ gĩgwĩtwo county assembly nĩ ĩkoragwo ĩhetwo hinya wa gũthondeka budget nĩ ũndũ wa counties. Ũngĩcoka ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo National Assembly, nĩ ĩhetwo mabinya ma gũthondeka budget, nĩkĩo na magĩta ministers. Governor thĩinĩ wa Senate etagwo nĩ ũndũ wa kũrĩ ciũria iria ciumanĩte na auditors general report. Rĩu angĩkorwo the county assembly gũtirĩ budget megwĩkĩra ya kũrora arĩmi ma mũcere, ũngĩmwĩta mũrie kĩũria kĩrĩkũ? Ũigĩrĩrĩki ũngĩrora thĩinĩ wa gatiba rĩ, gũtirĩ ũigĩrĩrĩki Senate ĩbetwo wa kũbangĩra governor budget. Ũngĩmũria wĩragwo ũrathiĩ mũkĩro wa watho, na nĩkĩo gũkĩrwo atĩrĩrĩ, na kĩndũ gĩgwĩtwo the county assemblies makorwo mabana ta ndagĩtarĩ. No. Senate ĩrĩ na ĩrĩ na itemi harĩ budget cia kaunti. Ĩ, nĩ ngũkwĩra, nĩ ngũnjũria, nĩ ngũgũcokeria nginya mbere kiaba. County assembly makoragwo bahana ta ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga mũndũ wĩ mũrwaru. Senate ĩkoragwo ta andũ arĩa mũigua metagwo mortician, arĩa mathĩnjaga kimba gĩakua kũrora mũndũ ũcio aroragirwo nĩ ndũĩ. Ũcio nĩguo wĩra na ũyũ arĩ supreme, nĩyo ĩtagwo primary and secondary oversight. Koguo no nyende ũnjũrie kĩũria, ndenda kũria kĩũria nĩketha ngũcokeria, nĩketha ngwĩre bau mũcoki. Itemi rĩa Senate harĩ, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kwendekithĩtio thirikari cia kaunti ikoyaga 10% ya budget ciacio, mbeca icio igathiĩ harĩ ũrĩmi. Senate ĩna ũhoti kana hinya wa gũtindĩkĩrĩria ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka kũrĩa ĩtĩkoragwo njĩtĩkĩrie thirikari-inĩ kĩndũ cia kaunti? Gĩtagwo Finance Management Act ĩtĩtĩkĩrĩtie senator wothe kũingĩra the budget making process ya county government. Koguo no mwendekithie riu ĩ nikio riu riu tukiaria senate ri itigagirwo mugambo rwikaga uguo, you can recommend na ni ngoretwo ngiaria no igitue ngiaria ona tirita na benderaria no ndungithia ati gavana rega gwikira mbia cia kuthondeka barabara muri ciuria ucio ni wira wa gavana na wendi wa gavana ukorwo agiteithia arimi na county assembly. Wira ucio ungi wigiriki munene muno wa senate ucio ungi ni kugaira counties na kumake mbia ni ciakinya. Ni mundu ugwitwo Mucoki ni undu wa kwenda county ni ndatongoretie gikundi kiria county 12 nini iria itafavagwo ni formula yokite njeru. Tugikinyira ni twabeo kindu gietagwo affirmative action ya 4.46 billion. Koguo Kirinyaga ri mbia matari mwaka ta uyu mena additional 371 million mangi cio maciitware scheme ya tondu mbere matirari nacio. Umuthi ndi ngavana witu angiuga ni ya 371 million aciitware mwa kuthondeka barabara mathina no tubote kumanina no riu uria ndingika no recommendire no no igua ndingithia ati kumuria ndunekira mbia cia muce ucio ni wira wa MCA na ndari MCA mucoki ndukariganirwo tena majority leader. Koguo icio nicio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria na bau bangi ngĩrĩkĩrĩria kamweke gaka wanengera rĩ ni undu wa kindu gitagwo ni ngukwirite kuna kiuria nguritio na ndinarikia undu ucio ungi ri ungirora arimi marathi kugura mbegu MRGM 160 guti kindu kingiria county government kone ni governor umuthi ya kunyitanira na MRGM gukorwo mbegu icio ibaneo nacio ni subsidy makorwo arimi makimenderia na mbei njega mbei imwe rimwe ni county government tondu watho ni witikiritio ucio ni undu ndingika na ni undu ngeka na bau bangi ni kindu gitagwo riri Kamau reke njarie banini tondu ni senator ndagika o ĩyo ukirikia nake mutaaramu ni eguka MRGM o ĩyo ni baga arimi turagita makorwo makirimira andu guti kindu kigirite county government igure turagita tuu nginya harvesters ive MRGM na ndiruguo tondu ni njui ndini uguo niguo ndingika makorwo nao mena makimabe niketha namo arimi makorwo magiketherwo na mbei nini banini ta riu uguo na guketherwo ri ungi muri no mukwira maketha kiona kindu 7,000 guketha niguo eka na riu between 6 and 7 ungi bana turagita kuu na murikane na MRGM ari bio 50% 3,500 mbia cia save gwikira mubu iyo niyo itagwo government governance no cio niguo itagwo utongoria. Uhoro ucio niweyumĩrire rĩrĩa warĩ MCA tondu tondu uhoro wĩgiĩ budget no atarĩria wega haha budget ya mbeca cia county nĩ harĩa thĩinĩ wa county assembly na kwĩ hĩndĩ warĩ mbunge-inĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩweyumĩririe. Unkorwo no ũrie arĩmi arĩa no makwĩre atĩrĩrĩ bingo ĩrĩa twarĩ MCA teka bingo MCA wa Tebere yarĩ Ganson Musina turagita na mundu egwitwo POC Njogu bingo ĩyo bingo ĩyo ngĩmorio na barabara iria ciathondekirwo iria ciarĩ njũru biũ biũ ciathondekirwo bingo ĩyo barĩa bathondekirwo banini cia kumĩria mũcere ũndũ wa kerĩ ũngĩmoria no makwĩre atĩrĩrĩ bingo ĩyo rĩ nĩrĩo twacukumĩte Swed tukabeo milioni 600 cia Swed nĩ organization ĩkoragwo is an American aid mabana conditional grant tukabeo conditional grant yarĩ ya milioni 600 ya kuthondeka particle board kuma kuma koro ma mucere na nikio twatigiriire twabitukia nginya motion ya gutua Ngurubani municipality na tugitiga kindu gitagwo delimination of boundaries undu uria wakuire nginya ndagika ino Ngurubani ithira tuika municipality. Koguo ngikenda unjite twarie achievement bingo wewe no tukaria. Thank you mheshimiwa. Bwana ST nguroraga mathabu ma mucere guku thiini wa bururi wa Kenya na he kaundu kahingicire ni uguteithiriria gututariria tondu riria wina product ura produce 20% ya consumption ya 100% kungigicoka atia gutuike ni uraga thoko ya product iyo ni mathabu macio ni hamarahingicanira. Ni ngatho muno Mucoki reke ngeithie eroreria Inooro TV haria hothe mari na itana tanacokia kiuria kiu njokeria andu a jirani citũ ndĩ wa kuma Kipipiri sub county na Kipipiri nĩ riganĩtie na Rukarau ndĩkĩmacokeria ngatho nĩ ũguo maratuire matua mega na ngeithania itũra ritũ rĩa Gĩthioro ward rĩrĩ icua gĩcagi kĩa rĩrĩ icua. Mĩario nĩ ndamaka mũno nĩ kũigua arĩmi a mũcere atĩ onao mena pending bills. That is very sad. Na nĩ waigua andũ aya mena marũni moete gwa cooperative na kĩ ndĩreciragia pending bills nĩ cia ma contractors na suppliers aya angĩ no nĩ ndamaka atĩ mũcere na nĩguo nĩcio irio cia gatatũ popularity in Kenya ũhoro wa kũrĩo atĩ Kenya National Trading Corporation atĩ ndĩrarĩha bills na mũcere nĩ ũkĩrĩtwo Tondũ mũingĩ nĩ njũĩ ta ũcio ah, ũrĩtwo ma institutions ma thirikari. Kaũndũ kamwe mũcoki ingĩgweta gũkĩra hau wagweta rĩ, na nĩ njũĩ gaka gatigũgĩkenia arĩmi a mũcere rĩ, no ndũĩ tũtigĩtagwo gũkũ tũke tũke kwaria maheni, nĩ atĩ Kenya tũkũragia 20% ya our national production, na estimated production ya consumption ya mũcere rĩ, rĩu nĩ kĩndũ tani mirioni 1, no Mwea na Bura na Kano West na Ahero makũragia 20 to 25% ya demand. Kwoguo rĩ, twĩna tũgakorwo twĩna deficit ya tani kĩndũ 700,000 rĩu. Kwoguo ũhoro wa kũ import rice no mũhaka. The answer is yes. Tũtirĩ na option. Rĩu koguo ũhoro wa kũ import rice, arĩmi harĩa hothe mũratũthikĩrĩria, tũtirĩ na mũcere wa kũigana wa gũ satisfy demand. Koguo no tũmũhaka tũ import rice kũ fill the gap, na nĩ gap nene. No igua tũra produce it 20 to 25%, koguo we must import rice. Koguo that is not debatable. Atĩ ona tũngĩkũria maita merĩ ũrĩa tũraũkũria, tũngĩkinya rĩu nuthu. Tũngĩkinyia nuthu, na nĩguo hihi tũkĩrĩkia tũgũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩa tũngĩka in the medium term to long term, tondũ ũhoro wa ũrĩmi ti ta ũhoro wa kũhingũra biacara atĩ nĩ ũkuona mazao immediately. Koguo tũiguanĩre hau, ũhoro wa kũ import rice nĩ a national imperative gũ satisfy kũ fill the gap. No rĩu rĩ, harĩa mũrĩmi araiguĩra ruo rĩ, na nga support mũrĩmi na nginya senator ũguo aroiga rĩ, nĩ timing ĩno ya kũ import rĩ. How do you, the timing and sequencing of the import nĩyo ĩronania insensitive to the needs of the farmer, tondũ no igua mũrĩmi aroiga already thitoo cihũrĩte mũcere, mũcere wa raithi nĩ woka, na tondũ ithuĩ cost of production itũ nĩ very high, tũtingĩhota gũ compete. Mũcere witũ mũingĩ biũ umaga India, ĩkoragwo ĩ compete na Pakistan, tũgacoka South Korea and Thailand, na of all the countries, Tanzania. Nĩ tũ importaga kĩndũ 80,000 tons from TZ. Rĩu no twĩyũrie, Tanzania mangĩkorwo magĩtwenderia mũcere atĩa ithuĩ tondũ mabũrũri ma exportaga surplus? Rĩu koguo rĩ, thirikari ĩronania kwaga gũkorwo ĩna feelings na gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi nĩ kũrehe mũcere ĩtambĩte tũtambĩte kũ exhaust the local production. Rĩu koguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ tũngĩsolve thĩna ũcio atĩa? Nĩ arĩmi makorwo makĩruta makĩrutithania wĩra na agricultural parastatal ĩtagwo atĩa? Karo. Ciaingĩhire. Karo nĩ ya research. Harĩ agricultural, I think, authority na National Treasury. AFA. Tondũ AFA. AFA, ĩĩ. Agricultural and Food Authority. Ĩĩ, magakoragwo na kikao atĩ production ya mĩcere, scheme icio ciothe rĩ, twa produce mũcere ũhana ũũ, nĩ wagũrwo nĩ KNTC kana National Cereals Board nĩ ũndũ wa national reserve. Koguo production ya ĩrĩa ĩkuo nĩ twanina, rĩu rehei wa na nja. Rĩu that is the only way. No rĩu thĩna wa mũrĩmi rĩ, na mũrĩmi ũnjigue, tondũ ũgũtũra ũrĩraga nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira, the farmer is not organized. We don't have a common voice. Ũrĩ waigua union ya farmers? Mũcoki, nĩ wonaga mabũrũri maya mangĩ ta Netherlands, iria rĩngĩrehe thĩna. Lobby ya arĩmi maumĩraga makahinga barabara na matinga. Mabũrũri marĩa mangĩ ta Amerika, wonaga rĩrĩa koni ĩngĩrehe thĩna, arĩmi maumĩraga lobby ciao, thirikari ĩkabocwo. Nginya ona kũrĩ hĩndĩ thirikari ya Amerika yaitaga mbembe iria-inĩ nĩgetha bei ndĩkae gũthũka. Rĩu unless the farmer is organized, na kũgĩe na marĩ othe ti thathaiti ici makoragwo nacio nini nini. Rĩu thathaiti icio nini no magĩe na apex body, tondũ thirikari ĩiguaga mũndũ wĩna voice. Thĩndũ tũtironire andũ a matatũ mararũgamire, bũrũri wothe ũrarũgama nĩ ũndũ wa bei ya maguta. Tũgakinya rĩ tũigue atĩ mũrĩmi wa mbembe kana mũrĩmi wa ngano kana mũrĩmi wa iria nĩ arũgamia bũrũri nĩgetha thirikari ĩthikĩrĩrie nĩ ũhoro wa magoti? Koguo ũrĩa ingĩ challenge senator na atongoria aya me gũkũ na leadership nĩ ũhoro wa advocacy, na advocacy nĩ kũ-organize andũ magĩe na an apex organization, a farmers union, atĩ ĩrĩa iguĩkaga atĩ gũtuĩke farmers no mauge nĩ twa withhold mũcere na kĩ na kĩ nginya na kĩ. twĩkĩrwo na. Ĩĩ, tondũ ta rĩu mũcoki no ndĩtĩkanie na mũrĩmi ũrĩa wauga waganu ũrĩa wĩkuo ũhoro wa mũcere rĩ, thiaga supermarket ũkarigwo mũcere wothe mbicori ũrandĩkwo nĩ Mwea, no nĩ maheni. Ta rĩu ũngĩthiĩ supermarket rĩ, kwĩna cukari wa Mumias Sugar, no Mumias Sugar is dead, gũtirĩ kĩndũ ĩraruta, no cukari nĩ ũrutĩtwo na kũrĩa nja ũgoka ũgekĩrwo mbagiti cia Mumias. Ĩĩ. Rĩu koguo kwĩna a lot of Mwea rice in the market, ũgekĩrwo bei ya igũrũ. Koguo tũroiga atĩa, arĩmi aitũ no mũhaka mwĩ organize, tondũ thirikari ĩno na thirikari iria igoka cithikagĩrĩria a united voice. Thank you, ST. Senator, no igua ũrĩa mũtaaramu witũ atarĩria haha atĩ twende kana twage kwenda, we must import, no nginya tũgũre mũcere kuma na nja. Nĩkĩ mũtarenda ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka? Mũcoki ĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, mũcere ũruma na nja rĩ, to mũcere ũruma na nja is duty free rice, na ngwĩciria my brother nĩ ariganĩrwo nĩ kuga duty free rice. Tũrawĩruta kũ? Tũrawĩruta mabũrũri arĩa mabetwo subsidy by their governments, makarĩma mũcere ũkathĩo, tũkawĩgũra ithuĩ. Kĩũria kĩrĩa tũngĩramba kũria nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa Mwea rĩrĩa athiĩ kũrĩmĩra na karagita rĩ, nĩ ararĩma igoti rĩrĩa maguta-inĩ makaragita kau? Rĩrĩa araketherwo nĩ ararĩma? Rĩrĩa agũra ndawa nĩ ararĩma igoti? Gũtĩ bindĩ no nginya tũigananie wakorwo nĩ nyau na nyau, to ti nyau na mbĩa. Angĩkorwo mũrĩmi wa mũcere onake nĩ ekwĩrwo maguta nĩ arĩrutagĩrwo igoti, erwo all the inputs arutĩrwo magoti, akorwo nake arĩrĩmaga duty free, ũrĩa ũgĩũka no abote gũ-compete. No ndũngĩnjĩra mũcoki atĩ acio merwo mareta na ti mũndũ we nĩ ũĩ Kenya ĩno tũtĩraria ũhoro wa atĩ wa andũ mabetwo ũigĩrĩrĩki. Wakorwo thirikari ĩkoragwo ĩna ũigĩrĩrĩki biũ wa kũmenya mũcere rĩ, yagĩrĩirwo nĩ kuoya arĩmi, bodi ya arĩmi arĩa marĩmaga mũcere, mamĩkĩre bodi-inĩ ĩthũrimage macere ũrĩa ũkĩthira, magetĩkanĩria nĩ ũke, nĩketha mũndũ akamenya mũcere wa gwake nĩ mwĩke atĩa, nĩ mũgũre. Na ũmũthĩ nĩ mao matuaga itua rĩrĩa mũcere ũgũka na rĩrĩa ũtegũka. Mũcoki, no. No twĩre no. It's gazette notice. Ministry ya ũrĩmi. Arĩ Ministry of Treasury, ti ya ũrĩmi, nĩyo iyũragia, nĩyo John Mbadi nĩwe ũcainaga nyamũ ĩyo, ona ĩrĩa ĩraumire nĩwe ũracainire. Kĩũria kĩrĩa ndĩrakorwo ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no angĩcaina proposal ndĩkoragwo yandĩkithĩtio nĩ from the Ministry ya cabinet ũrĩmi. Nĩ ĩkoragwo mathiĩte makaria kũu. No rĩu ũmenye ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora kũrathiĩ rĩ, wĩigua gũkĩrwo kĩrĩa gĩtũmaga njuge ĩno nĩ biathara rĩ, ti ũndũ atĩ na deficit ya mũcere na mathabu acio wĩigua mũtaaramu arĩ mwana nĩkorwo ndĩna nganja namo. Nĩũĩ nĩkĩ? Angĩkorwo thirikari ĩrareta mũcere nĩ ũndũ gũtirĩ rĩ, ũria arĩa arĩmi kana matĩnaguo yagĩte gũkĩmenya nĩkĩ ĩmenyaga mũno. Koguo ona 20% ici no korwo no kuibendanagio nĩketha gũke na perception ya kũreta mũcere kuma na nja. Yes, kũ mũcere mũingĩ umaga Tanzania, kuma Mbeya, kuma kũndũ gwĩtagwo Ifkara, Morogoro, nginya njerete kuona Arusha, ũkĩingĩra through EAC, mawatho arĩa maitũ ma Eastern African Community. Onaguo rĩ, mũingĩrĩre ũrĩa ũingĩraga gũkũ rĩ, ũmwe ũkĩingĩraga na njĩra cia ngungo. Koguo kwĩna mathabu maingĩ mũno ma mũcere ũrĩa tũrĩmaga ũtagũrĩtwo tũteragwo. Number two, na thirikari nĩ ĩrerirwo ĩtarĩrie arĩa megũteithĩka na mũcere ũyũ ũroka. Ĩĩ, nĩ twarĩra na mawakiri mathire kũrĩa, nĩ warikana kũrĩa Kisumu, on behalf of the farmers, mathiĩ magatarĩrie. Na ĩno gazette notice onayo ĩ igoti-inĩ ndagĩka ĩno, nĩ tũramĩcokeria igoti-inĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, tũrenda gũkorwo kwĩna ũtheri. Mbere yatwĩkĩte atĩ reke ngwĩre mũcoki ũmenye gũtikona na kĩrĩa kũtio ndathiru rĩ ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũingĩrie. Nĩndethirwo ĩĩ, nĩndethetwo na ngĩbeo kĩrũndo kĩa mbia, mamirioni ma mbia nĩ mũndũ ndĩtekũgweta, ndute cira igoti-inĩ. Waku wa thirikari kana Ndarĩ wa thirikari ũrĩa abetwo wĩra ũcio ti wa gũkũ kũrĩa mumĩte ona matikoragia mũcere, nĩwona? No ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ciarĩ cigana mbeca icio? Ingĩkinya kĩndũ mirioni o 100. Ta njĩra, mũndũ ũrakũbe mirioni 100 ũrute cira ĩ, profit arathondeka nene ũguo rĩ, yakũbe mũndũ ũmwe ciringi mirioni 100 nĩ ũndũ wa cira rĩ, nake ararĩa cigana rĩ? 100 waheagwo nĩgetha weherie cira ũcio? Njegerie cira na kũtona nĩgetha marete Ũkĩmera mũcere. macoke No nacio. nĩkuo macokete mareta mũcere, ngĩmenya ngĩrikĩrwo information o Mombatha gĩcukĩro-inĩ, ngĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkiuga mũcere ũcio guothe ũrĩmi igoti. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njetereire tuonio mũndũ ũcio arĩhire igoti cigana, tondũ nĩkĩo tũracoka igoti-inĩ, na mũcere ũcio wathire nakũ, ũcio warĩ kũ, tondũ nĩguo ũratũthũkĩria arĩmi. Ĩni. Thank you. Thank you mheshimiwa. Asante sana. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya gũthũrima ũrĩmi wa mũcere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, tũgũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nao arĩmi matũtarĩrie mamwe ma mendekithia marĩa maheanwo mũkĩra ũyũ wa studio. Gũkũ gwĩtagwo Ibirikani, Kajiado County. Broti citũ ci ndagĩka 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibirikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195,000 warĩha cash, nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220,000. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title, ũgacoka ũgoka ũkaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Manaja na Matu. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Muthenya wa gatatũ tariki 22 wa mũgwanja mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Charles Gaku kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kwĩgĩra rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811 *271#. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũge wa aikari a mwena ũcio, kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũcere ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra nene makĩria. Francis Mandi, mwaro nĩ waku. Thengio na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ uge, na ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe arĩa magĩkoragwo wonjoria-inĩ wa kwendia mũcere thĩinĩ wa kaunti ĩno, magĩtwĩre mendagia mũcere ũrĩkũ na mũcere wao ũkiumaga kũ na wonjoria wao ũkoretwo ũkĩhana atĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno kana gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wangũi Mũkabi, rĩtwa rĩa biacara njĩtagwo Mama Coast, ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Mombatha mĩaka mĩingĩ. Mũcere ũrĩa twendagia mũno nĩ bicũri na tũrutaga Mwea. Nĩgũkoragwo na mĩcere ĩngĩ ya local, no ndĩthiaga mũno ta ĩyo ya Mwea. Ũguo tũtiramenya nĩkĩ mawĩra magarũrũkĩte ũguo magathiĩ thĩ, no nĩtũrakĩhoya Ngai tũkamenya nĩ gũgũgĩcoka kũgarũrũke. Kahinda kau nĩ tũngĩahotire kwendia nginya 160, Ona thĩ kidogo, no rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magarũrũkĩte, ũngĩendia ta ũrĩa twendagia mbere ndũngĩona kĩndũ. Ũguo no mũhaka wongerere kanyamũ kanini, tondũ ona baida nacio nĩ ciathire thĩ mũno. Ũguo no nginya ũmenye wagũra atĩa, ũrendia atĩa, nĩgetha wone kanyamũ kanini. Ha marĩtwa njĩtagwo Susan Nyawĩra, nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga Variso na ngoka Mombatha biacara. Biacara ya mũcere ĩkoretwo ĩ thĩ mũno, tondũ ti ta kahinda karĩa kararĩ na hau mbere-inĩ. Mũcere ũrarĩ na goro na ũrarĩ ũkĩthiĩ, no thaa ici mũcere wĩna raithi no ũtĩrathiĩ. Nyendagia bishori na mpunga wa kuma Tanzania. Thoko ti njega ũguo mũno, thoko ĩ thĩ mũno, mũcere wĩ thĩ na mũcere nĩ mũingĩ mũno Mwea. Ĩĩ, no gũtirĩ thoko kabisa. No tuge mũthenya ũmwe no gũke ngari ta 4 cia mũcere, no rĩu nĩ ipunguĩte igokaga ngari ta 2 mũthenya ũmwe. Nĩ goka nginya ngari 5 mũthenya, no thikũ ici gũtiũkaga, gũkaga na ngari 2 peke yake. Yani biacara ĩ thĩ kwaria ũhoro wa ma, na gũgakorwo mũcere ona woka kwĩna mũcere wa raithi ta wa Tanzania nĩ wa raithi gũkĩra wa Kenya. Nona andũ rĩu mara prefer kuoya mũcere wa Tanzania gũkĩra wa Mwea. Niĩ nyendagia sana sana mũcere wa kuma Mwea. Thengiũ, na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra marakiuga thengia ya gũgĩkorwo nĩ makoretwo makĩendetie mũcere gwa kahinda karaya. Wonjoria wa mũcere nĩ ũkoretwo ũgĩthũkĩte na njĩra nene, na magakiuga maũndũ nĩ magĩkoretwo magĩthũkĩte na mũcere ũrĩa mendagia mĩaka ya na hau gathutha tiguo marendia gwa kahinda gaka. Thengiũ, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno Madi, na ndenda tũcoke thĩinĩ wa studio citũ kũrĩ ageni aitũ. Nĩ nguona mũrĩ na bata mũno wa gũkorwo mũgĩcokia, o mũndũ ngwĩciria uma na ũndũ ekwendaga gũcokia, na ndenda twambĩrĩrie nawe bwana mũnene. Well, thank you Wambui. Niĩ ndĩrenda gũcokeria mũtaaramu witũ Esti. Ndamaka mũno nĩwe, tondũ no gũkorio thirikari ĩno twathurire kuma 2022 ĩna gathĩna. Nĩ ngugĩte bau mbere rĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arĩ kuo, nĩ tũgũragĩrwo mũcere wa pandi ciringi 85, na norĩo mũrĩmi wa mũcere Mwea ateithĩkire, tondũ mũcere nĩ wabotire kũbeica mbei kuma ciringi 85. Broker kana private millers nĩ mabotire kũtũgũrĩra mũcere kiro ciringi 100 na kwambata. That is one. Second, njĩre mũtaaramu witũ, ithuĩ andũ ma Mwea irrigation scheme tũtina thĩna ũboro wa kũ-import mũcere, no mũcere ũtigoke duty free. That is one. Second, mambe moe mũcere ũrĩa twĩnaguo, let them mop our rice witũ wathira rĩ, then they can import. No rĩu mũngĩgĩtwĩra atĩa mũtaaramu, andũ acio marete mũcere kuma nja na witũ ĩ masto wa mĩaka 2? Mũtaaramu, kangwĩre, twĩna mũcere wa mĩaka 2 mathito, tarĩ mũcere ũrĩa ũtwarĩtwo MRGM na nĩyo society ya mũrĩmi. Ndakwĩra ta rĩu nĩ tũthĩĩte makĩria mirioni 3 mirioni kgs iria tũtwarĩte kwa thirikari. Twatwarie mweri wa 11 na thirikari ndĩrĩ yarĩba, na thirikari ĩyo nĩ ĩracoka ĩkathiĩ ũruga ĩtĩkĩrio ĩrete mũcere duty free. Kũu githĩ ti gũkĩnina scheme ya Mwea? Githĩ kũu ti kũraga mũrĩmi wa Mwea? Koguo tũruga atĩrĩrĩ, one ta rĩu ti ithuĩ rĩ, ũguo ũigua senator akiuga kũrĩa tũthiaga gũkoba ngombo, tũkobaga kũndũ gwĩtagwo Rainisha Sacco, nĩyo sacco ya mũrĩmi. Nĩ ithuĩ kũrĩa kũngĩ gũkĩbeo indo ciĩtagwo commodity funds, tũtirĩ tuona Mwea gũkĩte commodity funds thĩinĩ wa sacco itũ. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo ya William Samoei Ruto nĩ ĩratũbinyĩrĩria ta arĩmi ma Mwea, tondũ ĩramba kũrete mũcere duty free, twĩna mũcere Mwea wa mĩaka 3 matatũrĩbĩte. Na and especially ta rĩu nĩ ũrĩigua nĩ kũrĩma tũrarĩma, twatwaria mũcere mweri wa 11, rĩu twathiĩ gũkomba bataraitha, tũrakomba mbeca cia gũtwara ciana cukuru, na thirikari ndĩrĩ yatũrĩba mbeca icio ĩrona cia kũrete mũcere wa nja. Kaĩ tangĩamba ĩrete mbeca icio yambe ĩgũre mũcere wa Mwea? That is what we are asking. Yes. Ah, thengiũ mũno bwana Warwe. Ĩĩ, ni hakwa wa mbere nĩ kuga ta seneta Murango ona e majority leader ko hĩndĩ warũma yahĩtũkirie watho wa kuongerera maĩ pa every acre 15,000, ĩgĩthiĩra mũrango wa thutha, ĩgĩthiĩra kamĩtĩ-inĩ. Na e majority leader aro MC ũguo, na gũtĩ handũ ahutanagia na Mwea, anga arĩ na kĩoneki nĩ agatuĩka senator. Na athire cira igoti-inĩ na nginyagia ũmũthĩ ũndũ ũcio nĩ warũngamirio. No aro majority leader nĩ ahotire kũhĩtũkia ũhoro wa municipality. Nĩ ũhoro wa municipality wahĩtũkagio nĩkĩ? Kĩganda kĩu gĩathondekagwo gĩa gũthondeka Cardboard gĩtiarĩ gĩa kũmoya tondũ gũtirĩ na municipality, mendaga gũthiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna municipality. Koguo nĩkĩo Ngurubani ta taũni ĩrĩa ĩ within area ĩrĩa ĩrĩmaga mũcere yahĩtũka, kĩwanda kĩu gĩthondekwo handũ harĩkũ? Gĩthondekwo hau. O rĩu aro senator nĩ mũtwaru rice mill thĩinĩ wa ndũ thĩinĩ wa senate. Koguo tũtingiuga tũtirĩ atongoria matareka atĩa, matararuta wĩra. No nĩ ngwendaga gũcokeria mũtaaramu, ndaigua auga twagĩrĩire tũthondeke kĩama gĩkorwo tũkorwo tuna aspect apex, twahĩtĩrio tũgeka atĩa, tũgathiĩ gũkũ kĩama-inĩ kĩu gĩgateta. Ta rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa kana ũcio waku ĩ, ũngĩaga gũthambia njara ĩno ĩ, na nĩ mwĩrĩ ũcio nĩ waku ĩ, njara ĩno no nginya andama nĩgetha nginyagia ũmĩthambie. Nĩyo obligation gũthambia mwĩrĩ waku. Ta rĩu ndirikanaga 20 tũkĩhĩtũkia ĩno constitution ĩno ĩkuo 2010, Kibaki nĩ okire harĩa Ngurubani. Kĩmunya by that time no arĩ finance minister, agĩtwĩra tũtingĩaga kũ import mũcere tondũ nĩ tũtwaraga manjani Pakistani, na tũgatwara Pakistani nĩkĩo mararehe mũcere, tũtingĩaga kũ import. Kibaki akĩrwo nĩ raia o hau kĩharo nawe constitution tũramĩrũnda, no rĩu o hau arũngamĩte Kĩmunya ndanarare minister rĩngĩ wa ministry ĩyo, na mũcere ũkĩambĩrĩria gũka kũgũrwo. Kũgũrwo. Just last 5 years irarĩ kuo, kũrarĩ na manager ararĩ kũrĩa scheme ĩno aretagwo Innocent Ariemba, na kĩama gĩkĩ ya baba nĩ maroka paika magathima square 3 square meter, magatema, mageka estimate eke na mũcere wigana. So the whole scheme nĩ maramenya maragetha ngonia cigana. Cigana. Cigana, na magatwara riboti gwĩ thirikari. Rĩu gũtirĩ maũndũ ta macio mekagwo, gũtirĩ maũndũ ta macio mekagwo. Rĩu ona tũngiuga nĩ tũkwandamana ĩ, tũngĩandamana kũ? Ningĩ thirikari, tũthuraga thirikari ĩgatũteithia. Twathiĩ gũthura mũndũ, tũthuraga agatũteithia, no tũtithuraga mũndũ tũgathiĩ kwandamana. Niĩ rita rĩa mbere ndĩrona ũguo atĩ no tũthaithire thirikari ĩtũgũrĩre mũcere o ĩrĩa yokaga ĩgĩtwĩraga nĩ ĩrĩ tũroraga thogora ndwĩ wa mũcere. Wa mũcere. No niĩ hau ndĩkĩriraga mũno tondũ mũndũ ũrĩa ndathurire aro gĩtĩ-inĩ no seneta Mũrango, niĩ acio angĩ mothe nĩ ndagũire kuma igũrũ gũikũrũka. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, no nyende harĩ ũndũ wagwetwo mũno, makĩria mũno nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha, nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũcere ũhũthagĩrwo na njĩra nene makĩria, na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcere ũrĩa ũkũragio makĩria mũno mwena wa Mwea, mũcere wa Mbicũri. Nĩ ũiguaga rĩmwe andũ makiuga mũcere wa Mwea nĩ ta wathirire, kaũndũ karĩa koĩkaine tene atĩ ũngĩarugire mũcere wa Mwea rĩ, ona mũndũ ekũraihu nĩ amenyaga waruga Mbicũri. Hihi no ũkorwo nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte ona ikĩro cia mũcere ũyũ ikorwo igĩikũrũka? Mũcere ũtirĩ waga kũnunga. Na ũngiuma Nairobi ũikũrũkĩte ũthiĩte ya Mwea ĩ, wakinya makuta no wambagira kũigua mũrukĩ ũcio. Ona toguo wambui ũngĩgera mũgũnda-inĩ ũguo ũgĩcoka, ũgũkorwo ũkĩnunga o mũcere ũcio. No mũcere ũcio wekire atĩa? Mũcere ũyũ niĩ ndarĩma mwega ũyũ wa Mbicũri, no ũyũ wa import ũkaga ũkahoranio, wambui ũkaũkora Nairobi supermarket, tondũ naguo kwĩ watho wa kũ-blend kĩrĩa commodity ĩno na ĩno, no matirĩ harĩa matiĩtĩkagĩria harĩa marega kwandĩka blended, nĩ tondũ magĩrĩirwo gũkorwo mandĩkĩte blended. Mandĩkĩte, eh. Matukania mũcere ũcio makawĩta o mbico Mbicũri. O mbicũri. Mũcere ũyũ wauma kũ mũrĩmi na ũyũ naguo ũyũ wa import woka wahoranio, ũgakora kũna kambuni na ĩrakwĩra na mũcere wa Mwea Mbicũri, na ũngĩmoria nginya njĩra ya Mwea matiũĩ, na matirehagĩrwo nĩ mũndũ. Magũra ngonia ĩmwe ya mbicũri, ĩratukania ngonia cigana? Igĩrĩ. Ithatũ, 100 kilo igatukania 300, ũkona nĩ mbicũri. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa witũ mũnene mũno ũrĩa tuonaguo arĩmi, nĩ mũcere ũcio gũtukanio. Na nĩyo karo maikarire makĩona tondũ nĩguo mũcere ũtukanirio, reke twethe variety ĩngĩ ya mũcere ĩrakuhĩrĩria mũcere, ĩrakuhĩrĩria mbicũri, ĩranunga, ĩretwo kuomboka. Nĩwona? No na mwandu ahũri a mambiathara mareka atĩa? Maroka makanyita onayo no kuomboka, magatuka magatukania. Magatukania. Ũguo nĩguo thĩna ũrĩa tũnaguo. Nĩ ta rĩu ona noti ya 10,000 na hena 30, hena noti 5 fake, ĩno ĩgakũnjĩrwo haha igũrũ, mũrori ũrĩa ũroraga biũ akona ĩno nĩ njega, ona ici ingĩ ageka atĩa? Akauga nĩ njega. Mũcere ũtirĩ waga kũnunga. Na no nyende wambui wakinya mweri wa 10, tondũ nĩo mũcere wambagĩrĩria gũcomora, na ũke ũcere wone nginya mũcere wa mbicũri, nĩkĩo ũiguaga gũtũraga kũrirago mũrukĩ waguo wiki nĩguo wĩtaga nyoni. Mũrukĩ waguo wiki nĩguo wĩtaga nyoni. Ũngĩhanda mbicũri haha, ũhande variety ĩngĩ haha, mũgũnda ũtĩkagwa nyoni maica maku mothe, ũgũtũra ũriraga ũyũ. Ũyũ nĩguo ũgũtũra ũriraga nĩ ũndũ wa mũrukĩ waguo, ũgucagĩrĩria nginya nyoni kũndũ kũrĩkũ. Na mũcere ũtirĩ waga kũnunga, no tondũ gũtirĩ kwerwo atĩrĩrĩ, nĩ kambuni fulani ĩrĩa ĩrĩ marketaga mũcere ũyũ. Rĩu nĩ everybody. Including no korwo icio senator arauga metric tons icio ciokire Mombatha, ciokire ikĩgũrwo mũcere Mwea private millers, igĩikũrũkio, igĩtukanio, igĩpakwo na ikĩandĩkwo nĩ Mwea Pisori. Rĩu by that this time ti imported rice. Ĩni. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũĩ naguo, na nĩho tũgũkorwo rĩu no nĩkĩo ũrona mũrĩmi aratinda agĩkaya thaa ciothe. Ingĩthiĩ Mwea thaa ici rĩ, nĩ ngũkora ũcio mũtukanie Mwea kuo kwene kũrĩa nĩkuo mũcere ũrĩa rĩu ũcio mwega ũkoragwo ũkĩgũrwo? Hena hinya mũno gũkora mũcere mũtukanie Mwea, tondũ ta rĩu tuge ithĩi ici private, ũmenye o ũrĩa ũragũra mũcere mũingĩ we na gĩthĩi private, noguo ũrathondeka mbia nyingĩ we ũmira, tondũ rĩu nĩ mũtumia ũmwe oke mũmbiathara na ngoni 10, athĩe athĩa, wamenya mwamenya mũcere kũu nĩ kwendagio mwega ĩ nĩkuo kĩrĩa kĩrĩa customer megũkorwo magĩũka. Koguo arũngamĩrĩri aya na ithĩi private nĩ magiragia kũmburendo kwa mũcere. Ĩĩ, nĩ magiragĩrĩria mo, tondũ rĩrĩa wa brand mũcere, ũcoke ware thoko-inĩ, customer acoke amenye ũyũ ti mũcere, gĩthĩi gĩakwa gĩtigathĩa na ndigathũkũma. Ĩĩ, koguo mũcere mũtukanie no anga ũ nja ya Mwea, kana itha nĩ ũrekĩrwo Mwea, ndũngĩũkora ithĩi-inĩ, no anga ũhithĩtwo manyũmba ma andũ magakĩruta na magagĩpaka magĩtwaraga. Ĩĩ. Aha, nĩ ngatho mũno bwana mũnene. No nyende harĩ ũndũ wa gwetwo ũhoro wĩgiĩ mabroka, na rĩngĩ andũ nĩ meciragia mabroka makoragwo kũndũ ta makorobia-inĩ, kahũa-inĩ, mũcere-inĩ rĩ, andũ aya mena umithio mũnene kũrĩ arĩmi kana no kũmahatĩrĩrio na makĩria? Wambui, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ brokers. Nĩkĩo njugire thĩna ũrĩa mũingĩ twĩnaguo Mwea nĩ mũcere ũcio wa kuma nja. So nĩ ngwĩrire tarĩ mũcere wa nja ũrauma 92 shillings per kilo. Mũcere witũ nĩ wĩigua mũcere wa Mbicũri, tũrĩ na pure Mbicũri. Ta rĩu nĩkĩo wĩigua ngiuga mathitoo-inĩ twĩna mũcere mũingĩ mũno ũcio wa Mbicũri. Ona ta rĩu kituo gĩkĩ kĩa Inooro mũngĩenda tũmũthĩre na tũmũretere tũmwenderie, twĩnaguo. No thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ ta rĩu tũrathĩaga mũcere tũkendia 160, 170, no rĩu mũcere nĩ tũgũithĩtie, tondũ naguo mũcere wa nja nĩ ũtũbinyĩrĩirie mũno, na ũkabinyĩrĩria mũndũ wa biathara, na ũkabinyĩrĩria private millers. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Nĩkĩo ũrona mũcere ũkĩte ciringi 100 ya 40 white rice. Nake mũndũ ũcio ũrathĩa white rice nake akagũithia mũcere wa mũrĩmi kuma ciringi 85, rĩu ũruma 70 na 72 na 65. Actually ũrĩa ũruma mũgũnda ũrĩa tũreta off season pandi ĩruma ciringi 65. Ũrĩa twagethire wa ratu, wa ratun kana wa ratun nĩguo ũruma ciringi 75, na ũrĩa twagethire after ratun wa matira ũruma ciringi 70. Ũngĩrora mũrĩmi ndena kĩndũ. Ona mũthĩi ũrĩa tũrenderia mũcere ũcio oke athĩe nake akaga kĩndũ, ũkona nĩ umĩrĩra nĩ ũndũ wa mũcere ũcio wa nja. Koguo tũtingiuga brokers ona iria ingĩũka thĩinĩ wa mũcere ciũkaga kũgũra tondũ ku offroad rĩmwe, tondũ mũcere nĩ wagire mũndũ wa kũgũra. Tondũ ta korwo thirikari no ĩtĩkĩre gũkua mũcere wothe ũrĩa ũ MRGM, na hau nĩ tũcokagĩra mũno, tondũ ĩyo nĩyo thothaitĩ ya mũrĩmi. Broker ũreta broker kana private millers no mabote kwambatĩria mbei yao, tondũ tarĩ tũngĩũka tũgũrĩrwo ta hĩndĩ ĩrĩa MRGM ĩngĩgũra mũcere ciringi 85 kana 90, private millers magũraga 95, tondũ nĩ maga gwa gũtwara mũcere wao. Koguo andũ arĩa matũbinyĩrĩire nĩ thirikari na KEBS nayo, kana thirikari rũbonge rwa KEBS rũkaga gũkorwo na makini, tondũ nĩruo rwagĩrĩirwo kũgirĩrĩria mũcere gũtukania. Na no tũboe mũno thirikari, akorwo mũcere ũcio nĩ wagĩũka wa gũka rĩ, nĩ ũmburando nĩ mũcere wa gũka ũtige gũtukanio na mũcere wa Mwea. Koguo mũcere ũyũ wa gũka nĩ ũbinyĩrĩirie mũrĩmi wa mũcere mũno, na nĩkĩo ũrona mũrĩmi wa mũcere athĩnĩte mũno. Actually andũ aingĩ nĩ arema nĩ gũtwara ciana cukuru nĩ ũndũ wa mathĩna. Nĩ ngatho mũno. Mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ, harĩ ũndũ mwakorwo mũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ mũcere ũyũ ũroka, na inyuĩ mũgwa mũtirĩ na thĩna na mũcere ũkĩrehwo, ta mũcere ta arĩa mararehe makorwo nao nĩ mararĩhĩra igoti. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ mũcere ũyũ waingĩra ũkũmũtindĩka na nginyagia rĩrĩa mũgakorwo mũkĩgetha wanyu rĩ, ũkũmũtiga ha mũrĩ ta arĩmi, bwana mũnene? Nĩguo tũrauga thirikari ĩno twathurire nĩ yatũbinyĩrĩirie, na nĩ tũracoka o barĩa barĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ta korwo andũ aya no ma set standard through KNTC, Kenya National Trading Corporation, tondũ nĩyo yarĩ ĩbetwo mbeca nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo yokaga ĩkagũra pandi ciringi 85, na nĩ ũndũ wa competition iyo ya thirikari na private millers, mũcere ũkambatĩra kuma 85 ũgoka 90 to 100, no ũrĩa tuonire mbeca. Hĩndĩ ĩyo koguo tũrauga atĩrĩrĩ, tako thirikari no ĩtĩkĩre ĩkambaga tũgĩũka kũgetha mũcere mweri wa 11, gũgakoragwo na kĩgĩna kĩu ta kĩu mũiga President Uhuru wa Kenyatta atigĩte gĩkabeo KNTC, atĩ mũrĩmi akĩruta mũcere wake mũgũnda aroka kwendia na ciringi 85, nigetha nake ũcio tũreta broker kana private miller agoka akagũra 90 kana 100. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi wa mũcere no ateithĩke. No rĩu thirikari ĩno ndĩkoragwo na mĩbango. I believe matirĩ mĩbango, tondũ nĩ matũcunyire kĩgĩna kĩu twatigĩirwo kĩarĩ kĩa around 300 million, kĩatigĩtwo kĩ revolving funds, nĩ kĩeberirio gĩgĩtwarwo mwena wa nakũrĩa kũgũra mbembe. Koguo ithuĩ tũgĩtigwo tũtarĩ na mbeca cia gũtũgũrĩra mũcere. Arabu gũgakorwo na thĩna wa prudent management ya scheme also, na nĩ tũngĩboya nginya arĩa tũrathura na arĩa tũkũthura rĩu, no twende nĩ gũkorwo na management ya scheme, akorwo nĩ ta unit 76 kana kĩrĩa kĩngĩ, ĩgathurĩrwo kamĩtĩ. Mbeca iria tũrĩbaga cia maĩ cicio 5,000 igakoragwo na a separate account being managed by farmers, makabota kũthondeka tũbarabara tũmwe tũrĩa tũkũu kũu thĩinĩ. Koguo scheme kana ũrĩmi wa mũcere ĩ una gathĩna, nĩ ũkwendeka revolution, nĩ ũkwenda revolution kuma kũ mũrĩmi nginya gwĩ thirikari, na mũno mũno thirikari ĩtũrore, tondũ anga no ithuĩ tũtaroragwo. Bwana Warũĩ, ũndũ ũyũ kũmũtiga mũrĩ ta arĩmi? Haha Wambui ndona tũgĩkĩra nguo iraka, tondũ ona import mũcere ũkĩimportagwo ĩ, he watho, he treaty ĩkoragwo guo mũcere ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩra, ti grade tu. Ah ah, mũcere ona ũngĩimportwo na ũkorwo ti duty free, ũtingĩtũthũkĩria thoko ta ũrĩa gũtũrĩte rĩu. Nĩ duty free, na no ũkore nginya broker nĩ ĩra import. Mũrĩmi nĩ egũkorwo ena thĩna mũingĩ mũno, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩũru nĩ tũkĩremwo nĩ kũrĩma, na twaremwo nĩ kũrĩma ĩ, nĩ bũrũri ũgũcoka thutha. Ta rĩu ma Mwea nĩ kwega tondũ ithuĩ tũkĩmarĩma rĩmu na tũmaikarangu, no scheme ta South Gucha nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩirie kũrĩmwo just the other day, na andũ arĩa ũngĩthiĩ South Gucha ndũkauge nĩ ma kũu, nĩ andũ ma Mwea me kũu guothe. Scheme ici ciothe ũraigua senator akĩgweta, ndũngĩaga 50 70% ya andũ arĩa makomborete mĩgũnda kũu nĩ arĩmi nĩ maumĩte Mwea. No South Gucha ũthire kũrĩma mũcere, ũcoke ũkorwo mũnyamũ ũcio nĩ wagwa mbei ĩ, nona mũndũ ũcio egũcoka Mwea? Toka twambire gũthumbũrana, ambire kũgũra scramble, ambire kũmunya reri cia thirikari, tugage cuma cia thirikari nĩ ireka atĩa, nĩ ireiyo, no nĩwe wagire kũngũrĩra kĩrĩa ndĩrarĩma getha ndigane na ndeto irĩkũ icio, tondũ biũ biũ Wambui ĩ, tondũ twana ndĩ wa twĩrĩ, ũmwe nĩ mũgima ĩ na nĩ aragĩthũkũmĩra ĩ, kau kangĩ niĩ nĩ ngwetera nyone gakĩhũta, aca, ningĩ nĩ ngũgeria gwĩka atĩa, na to niĩ, nĩ arĩmi na nĩ andũ aingĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo na thĩna kĩũru mũno ĩ, he kaũndũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Ta rĩu twa Inooro tũrorio mathĩna ma arĩmi, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa akiri ciakwa ĩ, after show ĩno yathira thaa 7 ngũkorwo kũ, ngũkorwo stage ngĩinũka. No rĩu thirikari ĩno ĩtĩrecia next year twaherithia mũndũ gũgakorwo atĩa? Ngwĩciria anga nĩka tũrakĩherithio tũkareherwo mbia ta karaũ ĩ, tondũ ũngĩhũta nda, Gĩkũyũ augire ũngĩnyitwo nĩ ng'aragu gũtirĩ mũndũ atetaga mũndũ nyina, tondũ kĩndũ ngari yambĩrĩirie gũthiĩ te tuge ona ngari yambĩrĩirie gũthiĩ, ũcoke ũmĩcenjie rĩu ĩtĩrĩthiaga, wone ĩranyua betũrũ, uge kengerie ndithũrũ ũmũthĩ, ĩtĩkũmĩthũkia wamĩthũkia. Wathũkia. Ũcoke wambie gũthiaga magũrũ. Importation ĩno ya mũcere nĩ ĩkũrehe thĩna, na thĩna ũrĩa ĩkũrehe mũingĩ nĩ gũgũkorwo na andũ maingĩ mũno mate wĩra, na ngwĩciria Senator Mũrango agĩthure ngavana nĩ agakorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ithĩi cia private mira iria ikoragwo kuo itiagĩte atumia ũngĩ na ũngĩ kĩndũ 20,000 arĩa mendagia ithĩi-inĩ icio, all more than 20,000. Atumia acio ithĩi icio maga kwendia ĩ mainũke. Ta rĩu nĩwona ũyũ wa Mombatha auga marendagia 160 170, oka Mwea kũgĩra mũcere arendagĩrio na wholesale 130 140, getha nake athiĩ akendia ndũĩ Mombatha. Today thiĩ Mwea ũkwenderia rĩu na mbei ĩyo ya wholesale, tondũ mũndũ anine wiki ng'ima ndarĩendia, akauga rĩrĩ, reke tũtemangane ĩ, ndĩgĩkorwo na kĩrĩa ngũkorwo na nakĩo. Na ingĩ marauga nĩ gũtiga megũtiga kwendagia mũcere. Yeah. Aha. Reke tukire mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũcoki, nĩgetha nake atwarithie na mbere ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcoki. Thengiũ mũno Wambui, na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere mũkĩro ũyũ wa studio. Mheshimiwa, mwaka twerekeirwo nĩ gĩturwa kĩrĩkũ ũretha? Ngakorwo ni ngĩboya Tondu ndĩtagia gĩturwa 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 nĩ kĩa mũingĩ, gĩturwa kĩa ngavana wa Kĩrĩnyaga. Kĩa gavana. No igua ũrĩa werũ mwena ũrĩa nĩ mũrĩmi atĩ ũngĩka mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũngĩka kũhe gĩturwa kĩu ũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu maũndũ maya ũrauga rĩ magĩrĩire gwĩkwo rĩ, we nĩwe ũgakorwo ho meke mo mothe. Anyway, mwaka ũcio reke tweterere tũmenye ũrĩa mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũgatua. Mheshimiwa, nĩ ũkoretwo ũkĩgeria gwĩtia mbeca cia ũndũ ũcio, nĩ ũkũgwetetwo nĩ arĩmi mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, cia ũthondeki wa barabara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtaratara ũcio kana mũbango ũcio ũkinyĩte ha? Mũcoki, thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo ĩ, na no nyende ngwete o kaũndũ o kanini nĩ ũndũ wa ũguo kwerwo. Ũndũ wa mbere rĩ, ngwĩciria na tũna expert aba, expert marirayaga na information mostly from the Kenya Bureau of Statistics na kũrĩa kũngĩ, other sources, eh? No waikũrũka kũrĩa thĩ kũrĩa macinani rĩ, nĩwona barĩa atumia makiuga mũcere ũkuo Mwea ona nĩ mbei nĩ kũgwa ũragwa, no nĩ igua thirikari nĩ kwĩra import ũngĩ ũrete no twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia nĩkĩguo ngiuga mathabu acio ma thirikari makoragwo me fake kũbana kamweke mũcere ume na nja nĩketha maguni arĩa marenda kũguna. Na ngacoka bau nguga atĩrĩrĩ, akorwo mũcere kũ deficit rĩ, nĩ ndũ mbũndi ĩrĩa ngugaga ĩthondekwo ĩthondekwo ya arĩmi ĩ include cooperative society iria ciendagia mũcere mero mũcere wa nyiba rĩ, retai retai arĩ inyuĩ nĩketha mũbote kũ manage mũcere wa arĩmi ũtikaga gũkaga gwa kwendia makorwo marĩa marareta. Mũcoki, KNTC, tondũ okorwo no ũririkane rĩ, mwaka wa 2022 2023 marĩ na 24 billion line of credit ya kũmopu mũcere kũndũ gũgwĩtwo Mwea na Ahero, no ũrĩa kwathire mbica cioirwo igĩkombithio na interest rate ya thĩ, brokers makũ import mũcere kuma na nja. Koguo thĩna ũrĩa twanaguo wa mũcere ti kĩrĩa nĩ ũkora ũrathondekwo, ndũgatinde ũkĩrwo atĩ nĩ mathabu anga anga nĩ anga tũna deficit anga ndũĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ wanjũria rĩ, na nĩ wanjũria kĩũria kĩega mũno rĩ, ngwenda kuga rĩrĩa mũcere uma na nja rĩ, kwĩna kĩũria kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Ũretwo 490,000 metric tons of milled rice, mũcere mũthĩe, na ndĩrenda kuga nĩ ũndũ ũguigua weruga barĩa milled rice nĩ kuga atĩrĩrĩ, woka ũmũthĩe, koguo ene ithĩi thĩinĩ wa Mwea rĩ, gũtĩ mũcere ũcio ũroka mathĩe. Arĩa mendagia mũcere rĩ, matina mũcere wa kwendia wathĩo, tondũ rĩ, twamba gũtema wĩra ũrĩa tũrauga thirikari nĩmo tũrathondeka na nĩ ũhoro wa ma ũguo wĩigua. Na njoke njĩre mũthikĩrĩria, wenda kũgũra mũcere ndũgetigĩre kũgũra Mwea. Mũcere wa Mwea ũtĩkorwo mũtukanĩrie Mwea, arĩa makuaga magatukanĩria kũngĩ makarĩmba, ũcio nĩguo makoragwo mena thĩna nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki. No mũcoki, niĩ korwo no njũrio, na nĩkĩo ndĩrathiĩ igoti-inĩ, ndĩna thĩna na kũretwo wa mũcere kuma na nja o wothe gũtambĩte kũrorwo na gũcũvwo maũndũ arĩa menamo. Andũ ma mbembe mekĩragĩrwo kĩrĩa mbeca ciao budget-inĩ. Thiĩ ũrore ũmũthĩ ũnjĩre mũcere wĩkĩrĩtwo mbeca cigana. Na tũtĩraria ũguo nĩ ũndũ wa Kĩrĩnyaga, nĩ nginya Ahero na Rwakunja na kũu kũngĩ kuothe, mũcoki. No tũtingĩtũra o tũinaga o tũinaga na ũigĩrĩrĩki wa thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũndũ wa mbere National Assembly. No njĩtĩkĩrie njarie ũguo, tondũ binya wa mũndũ angĩkorwo nĩ aragambia nĩ ũndũ wa kũmunya andũ magego ĩ, ndangĩmaka nĩ inyuothe mũgĩgatuĩke ing'uru. Na nĩkĩo ũrona kũrĩa National Assembly andũ arĩa mabeirwo ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtũkagia budget, tondũ national budget ĩtiũkaga Senate, mũcoki, tũkinyagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo budget policy statement. No twa advice nĩ ĩrĩa yokire mbunge, nĩ ĩrathire nginya committee ya finance na ngĩtara nĩ twene tũkorwo twona mbeca cia kũgũra mũcere o ta ũrĩa ikũ cia kũgũra mbembe. No rĩu ũmenye ciakinya National Assembly rĩ, mekaga na ũrĩa mekwenda. Tũngĩgekĩra mbeca icio cia kũgũraga mũcere kũmop thĩinĩ wa budget, thĩna ũyũ wa kũgwa mbei nĩ ũrĩũka, tondũ ũguo rĩu arĩmi makiuga rĩ, 85 shillings rĩ, Uhuru wa Kenyatta ekĩrĩte ĩrĩa ĩtagwo minimum guaranteed minimum returns iria twerirwo nĩ thirikari ĩrĩa tũrĩ, no bandũ ba kũmĩkĩra hinya nĩ kwĩyathengirio. Nĩkĩo ũrona mũcere ũkiuma ciringi 60, mũcoki. Koguo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, the county government, ũkiuga ndĩraita gĩtĩ kĩa gavana, ndĩ deliberately ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga, mũcoki. Ũndũ wa mbere, ũngĩenda mũrĩmi akagĩa mbia, ũnyihia kĩndũ gĩtagwo production cost. Public finance management nĩ ĩtũbete ũigĩrĩrĩki na ĩkabe governance ũigĩrĩrĩki wa gwĩkĩra budget ya kũnyitĩrĩra mũrĩmi in terms of subsidies, ya kũnyitĩrĩra mũrĩmi in terms of inputs, kĩndũ gĩtagwo mechanization mwena wa Mwea, gũkorwo kuna equipment ingĩbewa MRGM na ngurubu iria ingĩ ikorwo igĩkinyĩria mũrĩmi combine harvester cia kũmakethera mũcere. Ũngĩmanyihĩria mathabu acio mothe, mbeca icio ũramanyihĩria ikũmacokerera mũhuko, na nĩkĩo ndĩrauga kwĩna problem kũmarirĩra nyoni, kwĩna technology drone tũtũrĩ-inĩ andũ maitũ. Nĩwe Tũgagũthakagĩra mĩeri ĩno. Ĩĩ. Ũkaheo mweke. Nĩkĩo ndĩramĩaria. Na nĩkĩo ndĩramĩaria, nĩkĩo ndĩramĩaria mũcoki nĩ ũndũ wa rĩrĩ. I mean what I say. Ona ngĩthurwo rĩ, nderire andũ makabwa nĩ ndĩrĩmũthondekera coffee bill. Waigua kana ĩtikuoneka caino. Ũndũ ũyũ ũrona nĩndageretie kũng'ang'ana naguo gũ establish board ya kũretaga ya kũthũrimaga mũcere na yumage kũrĩ arĩmi wenyewe, kũrĩ arĩmi, na akorwo kwĩna deficit rĩ, ĩra MRGM mwatigaria ngunia 1 million na nĩkũroneka mũcere ũcio ũgoka thutha wa mĩeri igana ũna, nĩ mbambe credit line ta ĩno ĩrĩa ya KNTC makorwo makĩreta arĩmũ nĩgetha manage breading ĩrerwo ĩtikathũkie mũcere witũ wa Mwea. Thank you, thank you mheshimiwa. Mbere ya tũkĩte kũrĩ ST, ndĩrenda twambe tũgũtware kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi kwa ihinda rĩrĩa rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ mĩgũnda na nginya marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa arathiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciĩgiĩ thitango ĩrĩa thirikari yake ĩrorio igũrũ rĩgiĩ kũrĩa marĩhi ma mũgũnda wa ũrĩ kũrĩa mwena wa Kahawa Sukari kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marĩ. Tũthikĩrĩrie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndagĩka cigana ũna, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Lastly, is on the program to ensure that all power, all water is solarized. And this again we are doing with our water companies and other programs. So even within some of the would be considered urban areas, we have a lot of boreholes in most of them, and we are ensuring that all of them are solarized. One of the stories that we have to deal with, and I'm sure even senators find the same when you go to your rural areas, is that you find we invest a lot to give people water. After a year or two, when you go back there, the same people who are trying to rescue cannot consume that water. Reason, they were connected to power and the bills have run into millions of shillings for people who in the first place who could not afford the water. And so people see the borehole there. Some of them we rescue that boreholes have been there for many years and they can't consume the water. So once we solarize, people are able to consume the water and get the service that was intended without having to go through the challenges that they were going through before. So in that sense, we have tackled what we would call the urban sector, urbanized sector of our communities, Chair, to deal with this. And that's why I had said, I think, in conclusion, if some of this we had looked at in hindsight, these amounts of money, huge amounts of money we have spent directly from our budget, we should have linked them to FLLoCA earlier. And probably we would have benefited twice as much. We are wiser now, and certainly moving forward, we are going to have to do what we are supposed to have done in the first place to get more money by declaring most of those programs under FLLoCA. So, Chair, probably just as far as the questions are concerned, maybe, Chair, we would stand guided on the next move. Thank you, Senator. Maybe we allow Senator Mariam. Thank you, Chair. I totally agree with the governor on the solarization of the borehole. That is totally in arid and semi-arid land where we are. Because of KPLC issues, people are not getting water. But the idea of now solarization is a solution to the water connection to the households. My question is, first, is this 132 inclusive 70 million? The amount which you have received from FLLoCA, the figure of 32, is it inclusive of 70 million you have contributed? No. Through the chair? Yes. The one, 32 is what we received. The 70 is a county contribution. Okay. Then the amount of the cost, the amount of NAFLOCA plus the 70 is 202. Ndiragia. Anupama, nĩkĩ? Nyuma ofici-inĩ ya Fahari Homes na nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩhĩra mburoti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Nguruni kũrĩa mena mburoti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama, ate wauga nĩkũ? Joska Nguruni, Kangundo Road, marendia 330,000 cash kana 390,000 bei ya installments harĩa ũrarĩha 70,000 deposit icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya na ũngĩenda kũmacerera ofici yao ĩ Naivas ya Kamakis third floor room T7 kana ũhũre thimũ namba 0704 000 111. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igoti gũtarĩria ũrĩa mwĩrĩ wa Ojwang warutirwo ceceni-inĩ ya Central. Mũndũ ũmwe gũikio ngono ena ethano, njohi cia ibango na rithathi Kĩhĩri na Ikuru. Na tabarĩra-inĩ ya matũũra-inĩ tũrahungura na kũmenya itũũra rĩa Mũkarara Tĩtũ. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere. Bwana ST ngwendaga gũcokereria nawe bũrũri wa Misri kana Egypt. Ngũrorangaga ngona nĩ makoragwo makĩgetha mũigana wa tani ta mirioni 1. Ũcio nĩguo mũigana wa mũcere ũrĩa tũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũngĩringithania bũrũri ũcio na bũrũri witũ rĩ, gũkũ nĩ tũrĩ mbura, gũkũ twĩna mĩgũnda ĩngĩrĩmĩka, kũrĩa matirĩ mbura, matirĩ na mĩgũnda ĩngĩrĩmĩka, nĩ kũgeria marageria gũtindĩkĩrĩria mĩgũnda yao nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩmĩka mũcere. Tũngĩringithania na bũrũri ta ũcio, nĩ hatũbacagĩria tondũ tũroneka ta twĩna kĩheo tũtahotaga kũramata. Ĩ nĩ ngatho, kĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ anja yakĩo nĩyo solution, long term solution ya food security ya bũrũri ũyũ. Ũhoro wa ma na haha nĩ nguga na ngĩ support mũgambo wa gwetwo nĩ senator nĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ bũrũri wothe wana achieve food security without subsidy. That is the truth of the matter. Nginya mabũrũri macio tũra import rice, Pakistan, India na kũrĩa kũngĩ, there is heavy heavy subsidy from the government. Koguo rĩu bũrũri ta wa Egypt, nĩgetha matuĩke nĩ maratũmĩra maĩ ma Nile na magakorwo na very successful large scale irrigation schemes which are highly mechanized. Nĩ ũiguire governor akĩgweta ũhoro wa mechanization. No rĩu maũndũ macio, tondũ rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na devolution rĩ, creative governor, na nĩ ndakena tondũ kwĩragwo internet ndĩriganagĩrwo, and I wish senator aga succeed kuoya gĩtĩ gĩkĩ, tondũ njugire nĩ matarainie na mũndũ tũrutithanagia wĩra nake. Koguo I wish you well. Nĩ tũkamũthakĩra mĩario ĩno, tũmũrie kĩrĩa through your county assembly rĩ, mwĩkĩrĩte mbeca cigana cia gũ subsidize mũrĩmi wa Mwea nĩgetha akorwo e competitive, tondũ nĩ wĩiguire mwena ũrĩa bwana mũnene na Warũĩ manjĩrĩirie na gũtwĩra ũrĩa cost of production ĩ igũrũ, and that is the truth of the matter. No rĩu rĩ, tondũ nĩ twaigua thĩinĩ wa thĩ kana nĩ super powers, nginya nũ gũtirĩ bũrũri, nginya ta kũndũ ta Netherlands kũu wonaga mena iria rĩingĩ na mbata na ngii, it is government subsidy. Koguo county government rĩ, handũ ha gũtwarĩra andũ mĩrĩo na thumu wa mbũri na kĩrĩ, matigĩkĩre subsidy toguo tugire ũhoro wa kũgũra matinga. Ũhoro wa matinga nginya ma kũgetha ma kũgetha mũcere tondũ ndũgethagwo na moko na kũũthandũra maũndũ ta macio. Kwoguo Egypt is, na Pakistan na kũrĩa kũngĩ ma succeedĩte nĩ ũndũ wa deliberate intervention ya thirikari gũ subsidize mũrĩmi. Na kaũndũ kangĩ na nĩ ngwaragia na mũheshimiwa tũtanaingĩra studio rĩ, nĩguo ngũmũragia ngĩharĩria ũhoro wa kĩbindi gĩkĩ rĩ, nĩ ndĩraroraga nĩ mbeca cigana cikoretwo cigĩtũmĩrwo in research ya specifically to rice, ĩ nĩgetha tũgĩe na mũcere drought resistant, nĩgetha gũtuĩke mũcere to mũhaka ũkũrio na maĩ, tondũ nĩ kũrĩ variety itakũragio na maĩ, nĩgetha tũkũrie kũndũ kũingĩ. Nĩ kũ tũngĩgĩa na mũcere ũgũkorwo ũrona mũnungo wa bicori no ndũragucĩrĩria tũnyoni tũu twĩtagwo kwera kwera? Nĩ rĩu nĩguo akĩnjĩrire research is a national government function, na nĩguo ona warora research ya KALRO rĩ, ndũngĩona crop based spending on research. No rĩu kĩrĩa idea ĩrĩa ingĩhe mũheshimiwa rĩ, tondũ tũkaga gũkũ kũnorana rĩ, nĩ atĩ katiba itũ, as much as research nĩ national function rĩ, gũtirĩ kĩndũ katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie national na county government ciga collaborate. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria governor through the county assembly mauge ithuĩ nĩ tũkwenda gũ support research ya mũcere na nĩ tũgũ sponsor PhD chair research ya mĩaka 5, every year 10 million. That is the way you change, tondũ mabũrũri maya mara produce enough kĩrĩa cheap rice through research, but we are very poor in spending in research. Koguo senator, nĩ tũgagũ challenge next year tũkũrie partnership ĩrĩa mwentarire na KALRO nĩgetha mwĩke research ya gũ support mũrĩmi. Kĩndũ kĩa mũico, na maũndũ mamwe nĩ common sense. Ũiguire gavana akiuga ĩyo evaporation ya maĩ na siltation ya mĩtaro ĩyo, ngwĩciria nĩ ndagwetire last time, nĩ niĩ ndarĩ treasurer wa mbere wa Kĩrũgũya Kutus, koguo na kũu guothe nĩ ndĩkũĩ. Tũkĩaria ũhoro wa kũhe yuthi wĩra rĩ, ta imagine mũngĩandĩka yuthi aigana gũteithia desiltation ya mĩtaro ĩyo na kũmĩara dam liner nĩgetha kũ reduce evaporation na percolation ya maĩ macio. Koguo there is a lot of work to be done. Tũnyihie mĩario na more importantly arĩmi matuĩke organized. Ta rĩu mũrĩmi, point ya bwana Mũcoki, point ya mũico rĩ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa arĩmi marĩetha rĩ, tugire ũhoro wa kwĩ organize through a union nĩgetha magĩe na a common voice. Rĩrĩa ũhoro wa importation ya cukari warehete thĩna rĩ, na tũraria ũhoro wa duty free sugar na duty free rice, njĩrirwo emphasize hau. Gwatuĩkire atĩ cukari ũkĩ-importwo rĩ, ũrĩ importagwo nĩ iganda cia Muhoroni, Sony na Chemilil, marĩkoragwo me hau tondũ nĩo mena stock ya cukari ũrĩa wĩ Kenya. Na ma import ũgoka ũkabrandwo nĩyo. Rĩu arĩmi mangĩkinya hau no gũthiĩ wega. Point ya mũico, bwana Mũcoki, nĩ atĩ mũrĩmi nĩ ekwenda supportwo na guaranteed minimum price, ĩĩ, o ta ũrĩa farmer wa mbembe ekagwo. Na finally, kaũndũ bwana mũnene agwetire, ta rĩu ndĩronire ministry ya ngirigaca nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩragire Trans Nzoia na kũrĩa kũngĩ, already nĩ mareketie team gũthiĩ mĩgũnda-inĩ nĩgetha magĩe na a proper assessment, production ya mbembe ĩgakorwo ĩhana atĩa, nĩgetha thirikari ĩharĩrie. Maregaga gwĩka ũguo na mũcere nĩkĩ? Koguo kwĩna discrimination. Reke twambe tũthimũkĩre ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambui nake tũkĩmũhe mweke ũcio, nĩ egũcoka atũcokerie mwena ũyũ nĩgetha tũkĩrĩkie harĩa mũthia ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Wambui, nĩ ũgũtũiguĩra tha. Nĩ ngatho mũno, Mũcoki, na nĩ tondũ wa kwĩhoya ũguo rĩ, Nĩ twakũigua mwena ũyũ, na koguo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mũndũ ndagĩka ĩmwe na sekondi cigana ũna, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtiriha. Na ndĩrenda kwambĩrĩria nawe, mũndũ gwĩtwo Warũĩ, ũkorwo ũgĩtwĩra hihi, tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo kana makorwo magĩthingatithio mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere? Maũndũ marĩa ndĩngĩenda mathingatithio thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa mũcere, kĩndũ kĩa mbere nĩ mbei ya mũcere, mbei ĩrĩa ĩrakorwo nĩ ĩravĩva mũrĩmi na maũndũ marĩa areka. Mwaco machineries, niĩ no nĩme mũcere, no ta rĩu National Irrigation Authority ĩkorwo ĩtĩ na excavator ya kũhuria mũtaro, kũndiciũti mũtaro ũrĩa ngũkinyithĩrio maĩ, na tondũ ndĩrona hena mwĩhoko wa thirikari ya rĩu kũreta excavator. Mwea Irrigation Scheme ĩ iki ĩna excavator ĩno ĩmwe na yagũrĩtwo nĩ Kibaki. Na Uhuru aingĩra, thirikari ya Uhuru aingĩra, hĩndĩ ĩyo senator, by that time senator ndakĩrĩ mũthure MCA. Uhuru nĩ marehete maragita. MRGM nĩ yareheirwo ragita cia thirikari na harvester, na no na 2013 macini icio nĩ thiru. Nĩ yarehete, ona rĩu nginyagia ũmũthĩ tũkorwo barabara ina number plate ya GK no ina society. Koguo no njũrie ngavana Murango, angĩgatuĩka, tondũ nĩ ngũkĩmwĩta ngavana, angĩgatuĩka ngavana akindĩro ĩ, nĩ aririkane scheme ya Mwea, angĩhota kũgũra excavator ici igĩrĩ. Igĩrĩ heka excavator barabara kau ka on farm kanini gagwea drain icio, gagĩthika marima macio. Rori Mwea ũguo ũramĩona ĩhana ũguo, ĩ nene ũguo, ĩna rori ici igĩrĩ, ĩtĩgĩcakũri ya kũbokera no no ĩbokerio na iciko. So nacio machinery nĩ thĩna ũmwe mũingĩ mũno thĩinĩ wa scheme, na nĩ ũkoraga rĩu obici ya nia, kũ obici ya nia, na ithuĩ arĩmi kũu nĩ tũthurĩte andũ metagwo maraini rinda na unit rinda, arĩa mathiaga kũrĩa kũnia makaranĩria. Nĩ ũkoraga unit rinda thĩna ũrĩa ararĩa mũnene mũno nĩ mũtaro kweo, agetana gĩtate, andũ magacinda magatinda magĩkate magĩcimba. Koguo thirikari ĩrĩa ĩgoka, tondũ ĩno ndĩrona ĩna mwĩhoko, nĩ ithiĩ ĩgatũrorera mbei na ĩtũrorere machineries. Wĩra ũcio ũngĩ, wĩra wa mwĩrĩ tũtionagio na tũtikomboraga andũ, nĩ ithuĩ tũrutaga. Mwĩrutagĩra. Aha, thengiũ mũno. Mũndũ gwĩtwo Mũnene, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Twĩna ndagĩka ĩmwe na sekondi cigana ũna, nawe ũgĩtũhe uge waku wa mũthia. Thank you, Wambui. Wambui, thĩna wa mũndũ wa macani ũngĩmenya nũ nĩ mũndũ wa macani. Mũndũ wa macani. Ĩ mũndũ wa kapua. Wa kahũa. Ĩ mũndũ wa mũcere. Wa mũcere. Nĩ no mboe thirikari ĩtĩkĩre mbeca iria tũrĩbaga through eCitizen icokerio mũrĩmi wa mũcere Mwea, na nĩgetha ibote kũmanenjwo, ithondekerwo kamĩtĩ ya farmers, ibote kũmanenjwo nĩgetha ibote kũbe mũrĩmi wa mũcere services. Nĩ mbeca cia maĩ iria tũrĩbaga cia maĩ, ciringi 5,000 o mũrĩmi o mũrĩmi. Mbeca icio takorwo no ibote gũcokio Mwea, itikathie through eCitizen, nĩ ithondekerwo kamĩtĩ o unit o unit yako, nĩ unit 6 7 8, igakorwo na kamĩtĩ ya kũmanage, no tũbote kũthondeka tũbarabara tũmwe na tũbote kũthondeka tu some dams. Nĩ wĩigua kwĩna thĩna wa maĩ, koguo Mwea kũrĩa kwenjirwo maramu ta kũguo kwĩgĩte senator akiuga no gũthondekwo some dams. In fact, the cost of those sub dams, tũronire cost ya kadamu kamwe nĩ kĩndũ 25 million. Koguo tũngĩthondekwo tũdamu twĩingĩ twa kũiga maĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraga maĩ mweri wa kenda, mũrĩmi no abote gũteithĩka. Kĩrĩa kĩngĩ ingiuga, ingĩboya thirikari, mũrĩmi wa mũcere atiganĩirio, nginya mwana wa mũrĩmi agĩtiganĩrio. Niĩ no mboe thirikari, rĩrĩa twekaga siasa hĩndĩ ya 2022, President Ruto nĩ arũgamire bandũ betagwo kwa Maina na agĩtũ promise maĩ nĩ kũgwa makagwa, ti kuongererwo makongererwo, no rĩu nĩ kuongererwo mongereirwo. Nĩ atũ promisĩte atĩ andũ arĩa magatuĩka ma directors thĩinĩ wa irrigation scheme makaumaga Mwea. Ũmũthĩ senator no akwĩre gũtirĩ appointment ona ĩmwe ya mũndũ ũappointĩtwo kuma Mwea. Koguo nĩ kuonania atĩrĩ, thirikari nĩ yatũbenirie. Ona ithuĩ no twende, ona ithuĩ ciana citũ, tondũ nĩ tũthomithĩtie ciana rĩ, appointment igĩkwo cia irrigation schemes, reke tuone ciana cia mũrĩmi nĩ iratuĩka appointed. Tũtigae kuona andũ maraappointwo kuma rũgongo kwa macani, gwa kabwa, na tona mũndũ ũramenya thĩna, tondũ mũrĩmi, mwana wa mũrĩmi wa mũcere nĩ aramenya thĩna wa mũcere. Koguo appointment igĩkwo rĩ, ona ithuĩ nĩ twĩkora ni kuma bau, tondũ nĩ njũĩ ndũkũmbe kanya kangĩ. No njĩrire arĩmi ma mũcere menyitie, ndume ĩtumanaga mũno gũgĩkĩa. Gũgĩkĩa. Na ndimere riu arimi aria ta Pius Njogu, Andrew Karemi, mkubwa mkubwa, Kim Kim Farmers, Othe. Menyitie biũ, twĩnyitie nĩ twĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩgatũteithĩrĩria na tũhote kũrĩma mũcere. Aha, nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Ũcio nĩ John Mũnene, ũrĩa nĩ mũrĩmi na mwendia wa mũcere, na oho no tuma na Kinyua wa Rũĩ, ũrĩa nake no mũrĩmi wa mũcere. Na tondũ mũcoki nĩ ehoya, reke tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau nĩgetha tũgũcokie kũrĩ mũcoki nake akorwo agĩtũtirihĩra. Aya, thengi mũno, ngatho cia mwanya Wambui nĩ gũtũhe mweke ũcio, na ithuĩ twĩna ndagĩka ĩmwe ĩmwe tũkorwo tũkĩrĩkia. ST ihonia tũngiuga igĩrĩ ithatũ cia thĩna ũyũ, na to mũcere tu, nĩ nginya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, ũngiuga nĩ irĩkũ? Wa mbere nĩ thirikari invest more in research nĩgetha tũgĩe na varieties iria cigũkorwo ikĩrespond to the climate change. Wa kerĩ nĩ thirikari na county ci support mũrĩmi in a more proactive way. Mũrĩmi atuĩke na more kĩrĩa aheo subsidies cia production nĩgetha ahote gũ-compete na thĩ cia nanja. Na wa mũico, the voice of the farmer nĩ yagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio wega, tondũ nĩ ĩronania mũrĩmi ndathikagĩrĩrio. Ĩĩ. Asante sana, thank you mũno mheshimiwa. Tukĩrĩkia, kĩhonia gĩaku kĩa mũthia harĩ ndeto ĩno? Nĩ ngũcangira gũkĩ kũ institution ĩtagwo IRI, Twĩna ndagĩka International ĩmwe, ehe. Rice Research Institute, koguo rwĩtagwo Los Banos, Philippines. No warora research institute njega thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ. Mwea nĩ gũkwendeka akorwo nĩ mũcere, gũkorwo maũndũ mothe ma mũcere, either nĩ mechanization, nĩ andũ arĩa mara offer services ta rĩu cia kũraga nyoni, ikorwo ciakĩirwo kũndũ Mwea na ikorwo at least at community nĩ ĩrakorwo ĩkĩbenefit na ĩkĩmanage. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũigua mbeca iria irutagwo kũrĩa icio, kũigua 3000 plus 2000, mbeca icio ona ũngĩrora cia thibitarĩ, ta rĩu county government kũ kĩndũ gĩtagwo FIF, Facility Improvement Funds, mbeca iria irutagwo thibitarĩ rĩ iticokagio budget-inĩ, ithiaga kũrora maũndũ ma thibitarĩ. Koguo nacio mbeca cia arĩmi, ũguo council arauga rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ kũthiũrũrũkio ithiĩ irute na ciagĩrĩirwo gũkorwo iprorated. Reke o gĩcagi kana o thĩinĩ wa arĩmi ũrĩa manyitanĩte makorwo makĩmanage mbeca ciao, makamenyaga kabarabara gaka kena bata makĩria ya kũthiĩ gũtinda mũtatũ kana kũbaka indo itena bata rangi. Ũngĩcoka ũrore ũndũ ũngĩ nia kũthiĩ to ciarĩ nyingĩ mũno cia distribution, nĩkuo ndĩrarĩkia Kamau. Tũkĩrĩkia. Nĩ gũthondekwo ĩ. Na njokeria arĩmi mamoya ngatho na ndĩmere ona importation ĩno maruga nĩ megwĩka, onayo no tũkũrũgamia, tondũ kũu nĩkuo tũtigĩtie mwĩrĩgĩrĩro na nĩ tũkũthiĩ thabarĩ ĩmwe na andũ na arĩmi a mũcere. Asante, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nawe nĩ gũtwĩrorera na nginya gũtwarĩria gũkũ studio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere. Tũkĩrĩ na mwĩhoko nĩ twaheana kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo kũrĩ arĩmi a mũcere. Nĩ ageni arĩa nyuma nao mũkĩro ũyũ wa studio nĩ Samuel Wainaina, tũmwĩtaga ST, nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, hamwe na mheshimiwa seneta wa kaunti ya Kirinyaga, mheshimiwa Kamau Mũrango. Tũrĩkĩrie hau nyina nyitagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikua wa Mboci na mohoro ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Inoro TV, na niĩ ndirĩ na maingĩ. Hau nĩho twakorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega oro ũndũ ũmwe na kiumia kĩega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, wĩ wa bata.